Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Iyo na ũndũire witũ. Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra Ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe. Na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndathiire kũrĩa mang'ũ ĩ mwena wa Naikuru, ngĩtũngana na kairĩtu ndĩmĩthere ya mbia, ndagĩkĩamba gũkua ciĩga ngĩkĩra nĩ wanjaka, tũkĩaria na tũgĩtua itua nĩ tũgũthiĩ kuona aciari. Ngĩkĩoya mũhiki wakwa o nginya gwitũ mũciĩ, ndakinya gwitũ kanunga maitũ akĩamba kũmaka, ngĩnjũria ũyũ nĩ waũ hana ta imegũgĩkĩa, ngĩmwĩra maitũ nĩ wakwa githĩ ndwaciarire njamba, nĩ wega ũkĩhikia mũndũ mũrĩithie we ũmũmenye, mũrore mĩtugo yake ndagagũikie ngũnia, ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira, mũico nĩ ũtũire thutha ta ndira ĩrĩa ya kĩratũ. Watu wa Kiuki, ndio masava. Tũgĩkinyũkia kanunga ndoigaga nĩ niĩ njagĩ, mũguo wakwa nĩ ũrĩ wathi nyitĩtie marikia, gũciarwo tene ti kwega nĩguo athuri moigaga, ũcio mwana arĩ gũkenga mĩaka ndũcoke na thutha. Ngĩcokia aciari akwa ndundu na arata akwa me amwe, ngĩmera ndĩ mĩethere-inĩ nĩ ndĩronire ngatha, njikĩrĩria ingaracie ngĩona mũndũ na ihenya, ngĩkĩrĩrio na ngĩtwarwo nĩ aciari akwa tũkaracie, nĩ wega ũkĩhikia mũndũ mũrĩithie we mũmenye, mũrore mĩtugo yake ndagagũikie ngũnia, ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira, mũico nĩ ũtũire thutha ta ndira ĩrĩa ya kĩratũ. Kairĩtu gake wega gakĩrĩ kamũkora, matwire na nyina mang'we ngetĩtwo nĩ mũrũme, nĩkabundithĩtio maingĩ ta gũkonaga arũme, wamenya no kerwo racia tuĩke iki wa kĩwanja. Ndaendirio nĩ ũthaka ũyũ ngiuma mũthĩnji njĩra, gĩkĩo ngũnia kĩohwo njigagwo ta makara, ndirĩ mbere kana thutha niĩ ndariĩ ta mũbara, ĩia wakwa ndethukio ũguo ndingĩhũra rethi rĩngĩ, nĩ wega ũkĩhikia mũndũ mũrĩithie we ũmũmenye, mũrore mĩtugo yake ndagagũikie ngũnia, ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira, mũico nĩ ũtũire thutha ta ndira ĩrĩa ya kĩratũ. Marĩkia kũrĩa rũracio na mũri ũtanathira, kĩandĩka marũa kiuga ti mũiganu wa ika, njĩkĩre rũracio rwakwa ndĩna wĩra wa gĩko, o ndathiĩ kwao ngamwaga ithe tũndikana muone. Kairĩtu gake wega mwakinye kĩrĩ nyũmũ, nĩ ithabu rĩtarĩ rũri nĩ njĩra ĩngĩ canu, nĩ matatũ ya gũkue tatigaga mũthii, kwĩ rũkũngũ na gũkiura o harĩa ũrĩ nĩ ũgũkuo, nĩ wega ũkĩhikia mũndũ mũrĩithie we ũmũmenye, mũrore mĩtugo yake ndagagũikie ngũnia, ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira, mũico nĩ ũtũire thutha ta ndira ĩrĩa ya kĩratũ. Thiũrũrũka thĩ no nĩ ndakwanĩrĩra, ndikona ngeume gũkũ tige gũtũĩkaga, na kanitha-inĩ we ume tige kũĩka arũme, roho wanjũrĩire roiga we wĩitiĩrĩ gĩcinga. Ikainini tondũ na inyuĩ nĩ njũĩ Mũtiĩragwo Mwakenyo nĩ kĩroto ĩ mũtĩ ũgaciara kĩ Gĩtũrĩ ũhũraga rethi ũteage mĩguĩtũ Mũico nĩ ũkarĩra ũini ũkiuga njagĩ nĩamenyete Nĩ wega ũkĩhikia mũndũ mũrithie we ũmũmenye Mũrore mĩtugo yake ndagagũikie ngũnia Ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira Mũico nĩ ũtũire thutha ta mbia ĩrĩa ya kĩratũ. Itakuwa Johnny Jage all the way from Kanunga. Watu watatu Karatina, Nyeri County. Good afternoon thenya na dakika 17 goko ni Koinoro FM na muciĩ wa Tugino Tana. Tabarira nĩ thaka mũno makĩria tabarira nĩ ya kũihũria na gũtirĩ ũndũ ũngĩ njĩtagwo nyina wa Gaceri. Kama kawaida njĩtagwo ithe wa Gaceri. Nĩwagaithio nĩ Njathi man. Kaba gũtambĩrĩria. Ũthiĩra content. Nĩwagaithio nĩ Njathi man. Taberia gaithi. Asa. Hapana, wacha tufanye show wewe. Sikusalimie wa Hapana. Hapana, mimi sitaki hiyo mchezo uko nayo. Ah, basi anza tena basi tuingie. Na utige ithako. Ndina ithako. Ni ukuruta wira muthuri. Ta kira rĩngĩ rwĩmbo rũu. Na wĩkĩre intro njega ũrĩa tũmĩkaga. Twakana. Right. Behai. Ndathiire kũrĩa Mang'u wĩ mwena wa Naikuru ngĩcemana na kairĩtu ndĩ mĩthere ya mbia gagĩkĩamba gũkua ciĩga ngĩkera nĩ wa njaka tũkĩria na tũgĩtua itua nĩ tũgũthiĩ kuona ciari. Tabarira nĩ ya kũihũria nĩ mũthenya wa Monday. Good afternoon, how are you doing? Nĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. All right, kama kawaida kama dawa jabali tamakiria jamu wanyathira. Joy, how are you? Tukindikirie, how are you doing? How are you doing? Wabe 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 wabe. Nĩ Jumatatu ya tarĩki 2. Wa mbere. Wa mbere gũcokia Ngai ngatho. Gũcokeria ngatho nĩ atĩ nĩ twambĩrĩria mweri ũngĩ. Na nĩ February. Na nĩ February na twĩna mbia. Nĩ February ya mapenzi. Kabisa kabisa. Nĩ February ya andũ mendane. Nĩ February ya kũigua wega. One hũ. Nĩ February ya kũheo mahũa. Exactly. We werire athuri nĩ gugu webange. Ũkera gugu ĩyo kũrehere kũrehere mahũa. Wanaume ni msa. Ũrĩa twatwĩtire ya mana. Thaa ici ũkona mahũa kana ũthiĩ ũmahande thaa ici makamera na thikũ 14. Noguo nĩguo kũrĩ. No gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo mweri ũyũ wa wendo nĩguo naguo arũme tũnyitagwo. Nĩkĩ? Tũndĩenda kuoya rũtha kuma mweri 10 nyitwo. Tũkarekio mweri 16. Ĩyo borithi nĩ njega. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩbangĩte. Ĩyo cero rĩ. Tondũ rĩrĩ oke andũ ena cia kũheana mahũa rĩ. Si unajifanya unajipanga. Unakamatwa. Kana ndumwo wĩra nja. Ndĩrabanga na Benjamin. Ndumwo wĩra nja. Nĩ tũrathiĩ road show. Have you sasa? Ndiramenya nĩ yake. Ĩrĩa no kwĩ nayo. Niĩ mũtumia wakwa amenye atĩ ndigakorwo kũ Valentine. Tondũ ndĩratũmwo road show. Nĩ niĩ MC ũkarũgamĩrĩra kĩ? Nĩguo MC mũnene. Kambuni. Nĩguo. Na kũrĩa thirwo andũ arĩa angĩ mangĩthiĩ kũraga. Kũronekana gũtirĩ MC ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ona gũtirendwo aini. No Edward. Ona atangathi matirendwo magathiĩ kũndũ kũrĩkũ? No tirĩ. No niĩ ngathiĩ ndĩ ika. No Edward. Na tũrathiĩ thikũ 15. Kuma mweri 7. Twathiĩ ũguo nginya mweri 17. Ndathiĩ guo thĩ yothe ĩkĩiguaga. Ndigakorwo ndĩ kuo. If you expect maua from me, sitakuwa Kenya. Ayo mũthĩ gũkuma na mũrebi. Nĩguo Gordon. Mũthĩ gũkuma na mũrebi kidogo. Nĩ ndĩmuonire na gumboot cia green. Nĩ gumboot oh cima cia black o kabuti nĩko kaumaga kabuti ka green. O karĩ ndĩendagwo nĩ hau. Ndĩendagwo nĩ arebi. You know. Njũkĩ rĩ ĩthiaga harĩ ihũa nĩgetha ĩgucie kĩ? Ĩgucie ũkĩ. Nectar. Ĩgucie nectar sama ĩgathondeke kĩ? Ũkĩ. Ĩgathondeke ũkĩ. Nayo ngirĩ tigana nayo. Thiaga kĩronda. Ũrenda kuga atĩa? Arebi rĩ nĩ magucanagĩrĩria. Magucanagĩrĩria. Koguo Wakarĩndĩ na warebi ni kama wako ndugu. Njiguire ũcio mũrebi wake akiuga ndĩ mũici wa cioneki. Tondũ ndinamenya onani nĩkĩ tega ndamũiria anga taitũ ndindi. Taitũ ya kĩ? Katinamenya na ndiranyitania. Karenda gũtuĩka mũini? Aine kĩ? Taitũ ndindi na ũini cirokanĩra ha? I don't know. Ndinanyita ona kĩ. No kana rĩrĩ rĩ naguo hau tũrĩ ũhoro wa njũkĩ kũgucĩrĩria. Akorwo nawe no ũramũgucĩrĩria. Nĩ nyuaga no ti ĩyo ĩkũnyuĩtwo haha. Ĩyo ĩkũnyuĩtwo haha nĩ ya thirikari ĩraregana nayo. Ona kũrakĩnunga studio ũru biũ. Nganuga mairĩtu. Sanga. O thirikari ĩraregana na njohi ici cia ibango. Pombe mbaya we mũrebi ucikanyaga huku na hiyo pombe tena. Nake wakarĩndĩ no kũmarehe aramarehe studio. Akaigua rĩu. Enda kuonia thirikari atĩa? Atĩ we nĩ supporter wa rebi. Kana he gĩtĩ arenda. He gĩtĩ arenda gĩa gũthagũrwo nĩ arebi. Maybe we don't know. Tondũ ahunjia mũno mũno rĩ matirathiĩ show ĩyo. Matithiaga show ya thĩrĩrĩka. Matiendaga. No arebi. No nĩmokaga ũmwe ũmwe No kona hĩndĩ ĩrĩa mũrebi aroka ruthu he kaũndũ arekĩra. Yes. Ũkarigwo he. Kaĩ ũyũ nake. Kona ena ka dress keho we. Kana nĩ aretinda agĩthekatheka. Nĩ arakena akamũrora direct to the eye. Hena full profile ya maitho. Akariganĩrwo mena kamonde. Kamonde na tũtikaiguaga. No makĩaria na arebi. Ore athiaga kwaria point ndĩraiguĩka. Ndĩngĩiguĩka. Ĩrĩa ĩrauma mwena ũrĩa ya mũrebi. Nĩyo very important. Akamĩsupport tondũ nĩ maragucania. Ndakwĩra. Nĩ positivity. Positivity attracts positivity. Ĩyo rĩ, ĩyo nĩ ngũri. Ngũri. Ĩyo nĩ ngũri. Nĩ ndoka ngĩmathikagĩrĩria. Yes. No he handũ ndaigua mũrebi ũcio auga atĩrĩrĩ. Atĩ anga mũthigari ũmũrũgamirie ngurubu. Yes. Amũrũgamia ngurubu. Amũrũgamia ngurubu rĩ ndakiuma na ngari yake. Atĩ mũthigari amũrie atĩrĩrĩ kwani no kunywa pombe saa hizi? Akĩmũtarĩria acoka amũrie ni saa ngapi? Atĩ mũrebi ũcio amũrora ũguo amuona thirikari ĩmwĩhokeire mũcinga ĩkamwĩhokera maũndũ mangĩ mothe ĩkaga kũmwĩhokera thaa. Arakĩmũria nĩ thaa cigana ndarore thaa irĩ yake. Atĩ rĩu thirikari yagĩte ũkũmwĩhokera thaa ya ciringi 200 kana thimũ. Mũrebi ũcio kidogo nĩ akwaragia wana. Egũcongoiraga. Nataka tu kofi mbili arudi Roma. Mwethe ndakarĩte mũno anyway. Kwa nini? Mi sipendi watu vigeugeu kwa maisha. Nani amekugeukia? Unajua ni kama tukiwa high school tukipanga ilikuwa ni mgomo hakuna kugeuka. Umuthi guthire atĩa matatũ ciacoka bara? Nĩgũkiugĩte ndiroka wĩra. Atĩrĩrĩ ndeto ĩyo nĩ ĩrarĩrĩirio. Matigacoke rĩrĩ matigacoke kwarĩria maũndũ weekend. Okorwo nĩ maũndũ marenda me serious rĩ nona kuma Friday gũcoka na gũkũ ithuĩ tũtarĩ tũraringa indo citũ tondũ tarĩu niĩ ũmũthĩ nĩguo makire kũigua nĩ mararĩrĩirie marĩ thaa cigana na andũ ithuĩ tũrathire weekend tũĩ gũtirĩ na kĩrĩa. Rĩu ona we wĩ mwega wĩiguire niĩ nĩ gũtiga ndĩratigire stock handũ nĩkĩ njuke ndĩ sober ũmũthĩ ndatigire indo citũ na raha ciakwa ciothe atĩ nĩgetha ngũmenyaga atĩrĩrĩ. Ndingĩtiga. Ũcio noguo ndingĩtiga. Ulipiga vitu? Usiwahi kubali kuacha nini. Mimi nilikuwa najua tuko kunikuonia gaida. Ũrĩa ciothe ũkũmĩte atĩa? Ndũkanetĩkĩre gũtiga kĩndũ metha igũrũ. Mimi nimeacha kwa counter. Hata wewe hapana. Unaachia muka huyo wa counter afanye nini nazo? Sasa nilikuwa najua hakuna matatu. Hakuna. Sitakupitishia hapo basi tupige kimoja kimoja. Mimi sitaki ya kubakishwa nataka kitu fresh. So si ni fresh haijaguzwa? Oh, huko umefugua. Hapana. Sikuwa nimefugua. Ni gaida ya Grace ya ati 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 uguo muheagwo ati cuba hakuhĩ inyanya. Ati ukira wita akaigĩra igĩrĩ. Ni gaida ya Grace iyo. Wikaga atia? Ati weka ni acha nikunywe yote. Ucurure. Ati wige niĩ nyinũke ngĩona no wanjigĩra harĩa mĩkaunta-inĩ. Gĩkũyũ augire ũtatiga ndakora. Reke ndikanakore. Kana uga atĩa? Ĩni wenda ũgatiga nigetha ũgakora rũciũ. Rũciũ ũkarĩa kĩndũ mũndũ arĩaga na mũhũno ũmwe. Ĩĩ rũciũ nĩ cikere ndirĩ ndaga cia kũnyua. Cia kũrĩa nĩ ciagaga no cia kũnyua citirĩ ciaga mũthuri. Oh Lord. Nyita kĩu no ũmerie. Ndameri. Ndige kaunta-inĩ. Uwezi. Eh. Upendi maisha yako wewe. Sasa wewe. Si juzi tu nimekutoa umeshikwa na alcohol. Haina shida, si ndio nilikuwa nimemaliza ni gauge yangu. Nimewagirire kweli? Ngienda menyire na makorutire. Hukujua ngira Nĩwagĩrĩte. Thika Road ti twakũgĩrire ũrangĩte nyambo. Atĩrĩrĩ. Ĩ nĩwe warangi. Ũkeni. Hukumbukangia hata nikirarari. Tiwe. Nĩniĩ. Tuona ithe itũ angĩrire. Gũtirĩ baba wanyu nĩaregire. Nĩ ndĩraririkana mzae wakwa akĩnjia tũthi nyũmba arakarĩte mũno. Mzae akwĩraga mũthiĩ nyũmba, mũthuri waku akwĩraga mũthiĩ nyũmba, ndũkamũnyitithie rĩngĩ. To mũthiaga Nĩwe? nĩ niĩ ndakũgĩrire njohi. Aca. Mimi, ni mimi. Hiyo figa niliona hapo hiyo kirugamo ni ya baba. Ah, baba mtoto wako kuja alikataa. Nĩwe Nĩ angĩrire. ndakũgĩrire. Mwarĩ nao nao. Tondũ niĩ na Gordon. Gordon ndangĩgĩra. Woi Ngai. Gordon akiura. This one Tondũ is worse. onire nĩekũhingĩrwo onake. Niĩ ndarĩ sober. Nĩ waheneria. Wacha tuachane na hiyo story. Okay, ulilala wapi? Wewe ndũrĩ wako wĩ sober wewe. Ulilala wapi? Wapi mimi sikulala simu nilikujua hapo kwa barabara. After nikikukujia nilikupeleka wapi? Aiyo twathira nawe. Aca ndirĩ ndeke ngwĩre. Rũcinĩ ndwaheaga mbũkũ ciakwa mahuti. Aca niĩ reke ngwĩre ũndũ. Kana ndakĩgĩrĩte wona Reke niĩ. ngwĩre ũndũ ũmwe na niĩ nĩ njũĩ Ngai no akorwo arathimire na mũthuri wakwa na mũtumia mũru no nĩ amũrathimire na kĩndũ gĩkĩ. Kĩmwe. Ona mũtumia wake angĩnyua ndarĩ akoma nja. Hiyo nayo najuanga. Hapo hata Atĩrĩrĩ. tusizungumzie hapo. Karĩ ndakĩrutĩte tondũ Hiyo ariarĩ hiyo sober. hiyo No ndakĩrutire hau hiyo ũmbi-inĩ. tukuwe serious. Mimi naweza kuwa niko the worst wife you the, maybe mzee wangu ashaipata. Yes. But one thing I know, I've never slept outside. Wow. Never in my life. Tondũ wĩ ũru no Ndirĩ kũrara nja. No nda- iko no kinya 5:30 no ndũrarara nja. Menye mũrore mĩtugo yake ndagagũikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩ ũtũire thutha ta ndira ĩrĩa ya kĩratũ. Basi ndikĩũĩ nũ ndagĩkuire onani. Ndirikana mũthenya ũmwe ndakorire atũbũkũ hau ngĩigua ngakĩ. Ti waheaga mbũkũ ciakwa mahuti rũcinĩ. Kamwe ngĩigua nĩ kararĩire ciana. Niĩ ndagũtwathi mũciĩ rĩ, ngĩingĩria ngari rĩ, Ĩyo yarĩa niĩ niĩ ngũkũ- ũgĩkanjĩra na thĩiniĩ, Eh? ngĩrara ngari-inĩ mwena wa bara. Kanjĩra nja gũkũ Boy, borithi. gũkũ nĩ gwaku no ndũrakoma. Ndirakwĩhokera mũtũrĩre wakwa. Twathire nawe kĩ? Na twathiĩ nawe rĩ, niĩ ngĩra nĩ gũtukire mũno ĩ. Ĩ, Tondũ niĩ ndirĩ sober rĩ, Ĩ. tũthiĩ gwakwa wĩke atĩa? Ngakome. Ĩ, tondũ mbeca kĩrĩ kũu gũtigĩ na problem. Ĩ. Ndaingĩra ũkĩhinga. Ararire nja. Anjĩrire njambo ndũrakoma gwakwa. Ona ndamenyaga kana nĩ Ũndũrũkĩrĩ ndonire cabiku. Ndahingũra mũrango rĩ, Ĩ. ndahingũra ngĩthiĩ kũingĩria ngari, tigĩte ngari mwena wa bara wa ngĩti. Wona ngari yaku. Ngĩũka kũingĩria ngari rĩ, ũgĩkanjĩra nginya ngĩti ũkĩnjĩra Wĩbange. ĩndĩ bangĩte ndikũrara gwaku. Acio nĩguo ndagũthaithaga. Ndũkĩhingũre tũhe mbũkũ mahuti. Tondũ ndaire kũu. Ndĩndaraire hacoja. Karibuni sana tabarĩra ya kũiyũria njĩtagwo Joy wa Macharia. Njĩtagwo Joshua Nyathira. Weekend, how was your weekend? Imekuwa tamu tena zaidi. Imekubamba? Imenibamba kutoka ndiumĩte mũciĩ wikendi ĩyo yothe. Ah, twahanana. Ah, nimetulia vilivyo. Twahanania wĩira. Jesu nĩ mũkũri wa ngoro yakwa. Nĩ twahanana. Kuma na nĩ wega kũrutaga wĩira by the way twacemania. Yes. Twacemania andũ nĩ wega mekaga atĩa? Makarutĩra arĩa angĩ wĩira. Ambĩrĩria waku. Wakwa nĩ gũcokia Ngai ngatho. Joy ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Ĩ. Nĩkuo wikendi yakwa ĩrarĩ njega na ngagĩkena tondũ ndineana haleluya. Ehe. Ngakĩigua wega tondũ haleluya kuma ndarutwo mehia-inĩ. No uigagĩra haleluya. Ĩ tũthiĩ. Kuma rutwo mũtondo-inĩ ũyũ haleluya ngaigua gũtũrĩra mwene nyaga Ĩ. haleluya ngaigua ndigacoka na thutha Ĩ. haleluya nĩgetha ngaheo mwerũ mwerũ haleluya ona gũtuĩka rĩmwe nĩ njiguaga gũcoka na thutha Ĩ. haleluya no ngacoka ngaihũrĩrwo nĩ hinya ngũkĩria Ngai andũrĩrie hinya ũcio Haleluya. ndigandacoke na thutha Haleluya. Ĩ, ndĩũmĩtie Haleluya. o ta wa kahĩĩ Haleluya. ndorete Kĩrĩnyaga Haleluya. Kanitha wa Jesu nĩtũkene tũcanja Kĩngwĩre. Ũtirĩ andũ oru. Ah, sorry, sorry to say that. Yes. But ndinauga othe. Ĩ. 60% of ya atumia arĩa marutaga wĩira ta ũcio haleluya acio nĩo mahũrithanagia itũra. tondũ toka wegega Rĩu ndinauga nĩ othe. Yes. Na nyitwo wega niĩ ndinauga nĩ othe. No ũkaigua ũcio ndangĩagaciraga mũgũnda handũ. Yeah. Angĩagaciraga acio muga ha Hallelujah. Tatheka rĩngĩ. Haleluya. Ehe. Niĩ ngũtũra ngũtũrĩre Jehova ũcio. Hallelujah. Tondũ ngũtũra Ngai. Hallelujah. Ngai oka ndĩmwendete mũno. Ndikũhana nyina wa Njenga. Mena mũiru Ombĩtwo wake. nĩ cibũ. Mena mũi Mena mũiru wake ũngĩtuĩria matiguanaga. Mũthuri wake ũngĩtuĩria nĩ orire ndakoragwo kũu ũguo. Akorwo Daudi na ugothe. Kwĩna amwe makoragwo manyitĩre kĩhonoko. Ũguo nĩ ma. And that is true. Gũtiagaga mboco ĩmwe thũku. No kwĩnao. Kwĩnao wega percentage. Kacio aharia. Mũno mũno icagi-inĩ na broti. Mũno mũno icagi-inĩ. Ici nĩ rũgũrũ gwitũ G3. Yes. Kĩrĩa kĩa mara Nyakahũra ũguo. Acio marutaga ũira ũcio. Mũthenya kana Sunday thaa 8. Acio. Kanitha. Tigana nĩ acio nĩo matongoragia. Ĩ harĩa mbere. We. Gwitũ nĩ kũrĩ ũmwe. Kamamenya wega hĩndĩ ya kambĩini. Gwitũ nĩ kũrĩ ũmwe. Ĩ. Aitaga mũthuri wake ũtukũ ũyũ. Niĩ nĩ njũĩ ũmwe. Wa Daudi ngũrage. Niĩ nĩ njũĩ. Amũnyitaga karakara. Ngũrage wa Daudi. Ngũrage wa Daudi. Niĩ nĩ njũĩ ũmwe. Nĩ mũndũ wahotania gĩthurano nĩ mũtumia ũcio wamũteithirie kũiya. Yes. Akoragwo abangĩte njeci yake. Ũguo. Sa. Hallelujah. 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 Na mamenyaga ndeto cia itũra ĩ. Ngũria. Ũria. Ndeto cia itũra macimenyaga ĩ. Kai. Aro tũgũkwanĩrĩra. No ngĩmona. Ithe wa Njeri. Ũtũraga kwa Njeri Kĩamba. Arĩkagia kuga atĩrĩrĩ. Ũira ũcio arĩkagia na kuga atĩrĩrĩ. Yes. Na ngakikenera Mwathani ũndũ wa ũhoro ũcio. Halia. Rĩu rĩ. Halia. We, kaĩ nyina wa Njoroge ingatirwo nĩ mũrũme. Tene. Ĩka twambe twambĩrĩrie rĩu nĩ waira eh. Haya. Haya. Ũkĩrĩ kwĩrĩrĩgana. Haleluya. Ndakena mũno nĩ gũkuona. Haleluya. Jesu nĩ Mwathani wa mũhonokia wa ngoro yakwa. Haleluya. Tũtirĩkaine na nĩ anyitĩrĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa yothe. Haleluya. Na ngagĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu. Haleluya. Atĩrĩrĩ we. Ĩ. Kaĩ nyina wa Haleluya. Njoroge ateirwo. Haleluya. We. Tuoma wĩra-inĩ. Kaĩ aingatirwo nĩ mũrũme. Tene. Ndĩrakĩonete mũrũme na nyina wa Nyambura. We matũraga na nyina Nyambura. Kaĩ ciana gwathire atĩa? Ciatigirwo gwa ithe. Na ngamenya tondũ mũiru we akua rĩ. Mũthenya ũyũ twamũthika rĩ. Mũthenya ũyũ tũramũthika nĩ ndaiguire anga hena mũtumia warĩraga. Tambe ũtigane na icio cibũrĩ. Nĩkĩ aranyitagwo kwa nyina wa Njoki? Cibũrĩ. O nyina Njoki agĩraga kenda. Kenda. Otherwise we tũgũgĩcemania ngwatanĩro. Halia. Gacoka wĩra-inĩ. Haleluya. Nĩ ngwatanĩro. Halia. Tarĩ tũrute wĩra. Oi Ngai, ĩtigĩte ndagĩka 47 ĩhande wega thaa 9. Wa na nimeshtuka kuona Gordon. Kwa nini? Mimi sikuwa nadhani nitaona Gordon. Kwa nini Gordon? Kwani mli Gordon unakunywaga? Ai, acha. Mimi huku nafikiriaga ati ni mimi peke yangu nakunywa. Huyu mtu anakunywa huyu. Hapana, Gordon Z. Gordon. No ndĩmũrutĩre wĩra. Gordon ndĩracemanirie nake. Nona irabu ũcio postaga atĩ andũ tiga gũthiĩ Gordon. Andũ mahũrwo mbica. Arau content nĩ yaku. Ũgĩkunda andũ magakũhũra mbica. Ĩ. Arahũrwo. Ni ndĩrona kĩrabu kĩmwe. Kĩrabu kĩmwe. Ũrarĩ kũ kĩrabu-inĩ kĩ we ndũngĩahota. Asa, mi si nilio mi sikuwa. Nĩ ũrĩa ũthiaga Facebook. Ũgĩ-scroll, ũgĩ-scroll. Kĩrabu kĩmwe gĩa post ndona. Ai kĩrũgamo gĩkĩ nĩ kĩa Gordon. Afu tũrakoretwo twatũmĩrwo gabica gake ena thuti nĩ Morini group-inĩ. You remember that come Yeah, on. yeah. Ne, ni mtu huyu. Gordon. Ama ni photoshoot. Ama heni. Gordon Ni AI. Gordon he andũ ũrarĩ weekend. Nĩ atinie. Nĩ ũyũ ũrathondekete. Gordon twarie makana njomore video ni ndiri itherũ. Nĩ ũyũ ũyũ nĩ wathondekire video. Father Boguo. Ngai ma Gordon nĩ ũrĩaga ũguo. Aranyua kĩ? Gordon nĩ ũnyuaga ũguo othe. Nĩ Mamu wanyu etagwo atĩa? Mamu wanyu etagwo nyina Nyina wa? Mwangi. Ũguo. Ngai nyina wa Mwangi mwana waku ma Ngai. Gordon. Nĩ tũnyua no nĩ rĩ gĩthimi. Jeff kuria nĩ ũhoro ũcio. Tiga aca tiga tiga. Gordon nĩ Ti video cia ma nĩ cia maheni. Nĩ ũyũ Cia AI. ũrathondekete. Gordon. Thondekagĩra. Ndeko nĩ ũkĩhiũria ũguo wĩna cuba. Nĩ Kai AI. mi umenishtua. Nĩ njugaga nĩ nyuaga. Wa. No ndonire mbica ĩyo na niĩ. Mũkaunda ena korĩ ndona kahana juice ti ena cuba. Koguo ti AI no amba wetĩkĩra ũguo. Nĩ soda nĩ orange. Kĩrĩa gĩtũmaga ũine ũkĩinainaga. Nĩ nyinangaga rĩrĩa itarĩ na mawĩra maingĩ. Afu uraina Gordon, kwani hiyo ni pombe gani inafanya unaimba peke yako? Na vile kuna watu wengi wa kutikisa. Aca hau thĩ hau thĩ ũngĩrora mbica ĩyo hau thĩ rĩ hena kĩratũ namba 42. Kĩa maitũ. Mũmĩrũ. Aba tige Gordon. Hi wa mimi umenishtua. No Gordon ni ule mbeca eh? Na gũkũ tũgiaga. Nĩ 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 ya goro nyamũ. Nyamũ ĩngĩrũnda Benjamin. Tiere Atangegeria ngirathi igĩrĩ. Kũu tiere ya ngarari no mena kũrĩ ya kũrĩ ya ngarari. Nyamũ ĩyo tondũ Ngarari nĩ ũmĩũĩ? nĩ ndĩmĩũĩ hinya wayo rĩ. Niĩ mwenyewe na nĩ ũnjũĩ rĩ. Yeah. Ndangĩkĩnina ngirathi ĩmwe. Eh? Mũthuri wĩikangĩtie mĩaka ta Benjamin atangĩkĩringa ngirathi ithatũ. No no kena Gordon na kena kĩrũgamo ene Gordon. no mwanake mũnyinyi ena Gordon hinya. si ukunywe polepole, hii maisha ni polepole Gordon. Ti nĩ rĩrĩ eh, Kwa ni waini. No ũrakuoyaga video ici tondũ tũracionire kĩrabu-inĩ fulani. Mwaĩ nao? Twarĩ rĩrĩ twarĩ na ũyũ. Eh, aya. Ũyũ ũratũmagĩra ndungata mairĩtĩ. Kai gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ matarĩ mega. Mairĩtĩ Ũyũ nake atĩa? rĩ. Hĩ, na nĩ ũciũĩ eh. Ũyũ nake rĩ. Koguo mũndũ niĩ ndikĩendaga njuga Ũgũcana ndũhĩtũkaga. kĩ njugaga ndingĩcera nawe niĩ weekend ndathiĩ nĩ kũhoria thimũ tondũ kaũndũ gakĩhanĩka weekend ũkakũheana ndeto ciothe gũkũ. Atĩrĩrĩ, niĩ ndaingĩra gũkũ. Mũthuri anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ aramũtũmĩire gabica karĩa ka view once. Aya. Bogwa. We wacha uongo. View once. Eh, alafu naona ndungata akifungua kumbe atĩ ũyũ andĩkĩte thaine mairĩtĩ. Atĩ ndungata Oh, no arĩ kuna- mwaramaka. Hua, anga ũyũ ararealize atũmĩra ndungata ya mũria ũhoro waku ndungata. O ara delete for me. Eh, andũ Ara delete for all. Ara delete for me. Ndungata arathiĩ na mbere kwĩrorera mũratina. Mairĩtĩ. view once atangĩkĩona maita merĩ. Oh, no nĩ arakonete. Onire rĩmwe. Alafu tweke cu. Tabarĩra ya kũiyũria. Anehu. Thĩinĩ wa star 236 star 2 hash we are giving you money. Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo changamkia. Yes. Na nĩ ũndũ wa toguo we are giving you 5,000 10,000. That is true. And you know today is Monday. Yeah. Kĩkaraingĩra na ũguo. It is Monday. It's on a Monday. It's on a Monday. It's on a Monday. It's on a Monday And we are- afternoon. And we're very sober. Oh yeah, Yeah, I had you know I had a good weekend. Me too. Okay. Oh really? Yeah, I'll take you somewhere over the other weekend. Eh? What? Yeah. What? Yeah. Aine ũrĩa gaitagwo nĩ ngindi. Ndangĩaria rĩngĩ ta mwere aria. I'll take you somewhere. No nginya mũthuri agathamara. Ni kitu baya. Tuka ũgwecia changamukia twacoka. Mũthuri ambe athamake athamare kĩndoo. Kitu baya. Mwah. Saki. Mwah. Saki. Njoka ũgwĩra kaũndũ kega. Wow. Kairetu kanini kairetu ka mĩaka ikũmi na mũgwanja wendo waku warĩ mwaki mwaki ĩ ngĩgũtua mũtumia wakwa wa mbũri chichi ndiamenyete ndarĩ na mũtino. cikonanagia supu-ĩ cigĩkwĩraga wahiũria ndũkũgũithia chichi waigua guo gatheka ta katuni. Ĩrĩa tũtũire nawe warigia-ĩ kwaria ma nĩ ũĩ ndĩ mũndũ mũgima nũkĩhanda wega ũkanjĩta kĩhĩ na ũĩ wega ndĩ ithe wa mwana waku chichi mbere ya indo ciothe tiga bangi. Kama hoha success, kama hoha success ya Waregina ya mama, ya Waregina ya mama, ya Waregina aba ba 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 tagwo Kimwa Regina Chichi uko nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good afternoon thaa inyanya na ndagĩka arobaini na mbili. Citagwo Macharia na niĩ ndirĩ ũru na mũndũ. Ona nĩ ndĩ wa Macharia. Nĩ ũru ũgĩũka. Na ũru ũngĩũka tũtieheragĩra. Erera ka wĩ mwana, no wĩna mwana mũgongo. We are the Macharias. No wĩna mwana mũgongo. Angĩkorwo wĩna mwana mũgongo muongithie ambie aikare harĩa tũcoke tũrũe. Ũthiĩ kĩguoya tawe we. Mimi? Nĩkĩ gũtũrathiĩ mbara na nĩwe ndĩhokete? Mimi ni mwoga? Eka ndũnjũĩ we. We unijuagi we. Atĩ Akristiano maugaga metereire kũhonokio nĩ Jesũ. Njeterera nĩ ũrahonokia. Ndũngĩeterera? Njeterere gĩkuũ. Niĩ njũĩ nima nima. We. Ndingĩtĩkĩra kuona ũkĩhũrwo. Niĩ ndũgame nyone ũkĩhũrwo. Bara ingiumĩra handũ nyone ũkĩhũrwo. Ingĩũra ndikone ũkĩmondwo. Like I don't know. Ndingĩũra. Atĩ ndũkone Kũra ingĩũra ndikone ũkĩhũrwo. Gĩkũyoka. Gũtige ũkĩhũrwo hau. Ona gũkũ tũngĩiguo match. Atĩ we mũrathi na ũyũ mũrarũa na ũyũ na ũyũ. Yes. Ndingĩganio na Jomo. Tondũ Nĩ weterere mũndũ one content ya rũciũ. Itangĩkĩ- Everything to you is content. Yes. Nĩ ũhũrwo good ya ritho to. You are a bad person. Kĩguo kĩinũkire nyina gĩkĩgima. Honorable Dirango Kibe nĩ angũgeithia. Ndaciamũkĩra ngenete ero kuga tu. Ũcio atĩ njĩtagwo Gatirango aspirant. MCA wa Johi Ward. Oi. Ngai nĩ akuonekana. Ana wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ mũrata wakwa ũrĩa ndĩratindire ira. Etagwo Kim. Kim. Kim wa Crystal Gardens harĩa Ting'ang'a. Anjĩra ngũtware hau mũkarĩe gachoma. Okay. Ũrugĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony wa riko. Mena wa Shiko na Benja. Kim nĩ gũciamũkĩra ciake. Ndaciamũkĩra. Kim wa Crystal Ndikwenda cia Gardens. Kim, ndĩrenda cia Tony wa riko. Kim nĩwe mwene. Tony wa riko nĩwe important. Ndũkwenda mwene kũu? Au atarĩ Tony gatirĩ Kim. Kim no ahingire mũkawa. Era tũgeithie Tony wa riko rĩngĩ. Haya, we Tony wa riko wa choma. Tony ũcio rĩu nĩwe important. Tony nĩ manager. Tiga nake. Wa riko rĩ, wa riko nĩ wa Shiko. Asko asa. Mena Benja na nĩ mũtungu ĩ. Benja ndangĩgũtigĩria onakĩ. Aigaga kũu tondũ wa rĩrĩ. Mũndũ ũcio aigaga kũu riko tondũ wa rĩrĩ. Ũyũ ndangĩongerera kĩndũ kĩngĩ hau arĩ nĩ akinyĩte mũico. Wahendi. Aezi unga tena. Acio nĩ oru takĩ. Aezi unga Acio tena. nĩ matinangagia kanyama akarũma ka mũthia. Arabu rĩu agũtinangĩria. Ũreciria andũ makarĩa kanini agatigwo na kĩnuku. Tũkaga nao. Niĩ nĩ ndaruta mũndũ kanua. Yakwa ndũkũrĩa mũthuri. Ngaima ndũkũrĩa. Akapa. Umezoea sana. Nginya hakĩte mata. Iga haha nĩ ngũte. Amba akũrenga kanyama akahaka mata akaiga kando. Hau nĩ ekũrĩa agĩthiĩ kwenderia acio angĩ. Tigarĩte ndagĩka 15. Nĩgetha cihande wega thaa 10. Thaa 9. Ti thaa 10. Twakana. Aya. Karĩngĩ ũguo? Kĩinirie kwa ndĩri kũrĩa nakuo gũtigainirie. Iria thamos. Tigago thamosi. Iria kana. Nĩ ndĩri. Thamosi ya Oi mũritũ mũno we. Kana nĩho karutagĩrwo gĩtete. Ũmũthĩ karĩrĩ mwathani Jesũ mawũi Ngai. Mathĩ ĩ njega kũndũ gũkũ. Nĩ njega. Eh? Iko tamu. Eh, eh, thamara thamara. Soba Junior niĩ ndĩ sawa. Takaba rĩngĩ. Soba Junior umegeuta warigia. Ah, O, warigia ũyũ wa wa ihe cia wadahu. Soba Junior na Kenya kewe tarekejererie Soba Junior. To nĩ ũru mũno makĩria mũndũ aikaranga hanini. Yes. Soba Junior gĩtiwe wa njogotha. Wa Soba Junior reke ngwĩre niĩ ndicogothaga wethe wĩra ũngĩ ũngĩruta aigua wa Kamondi aigua Soba Aina ta Soba Junior. Hundi mũciĩ ũyũ. arĩ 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 wachairie baba. Ena kangĩ rĩu. Ena kangĩ kerũ. Marũa maya ndarĩ makinyĩra ndari yakwa ĩ amenye nĩngwendete bebi nĩngwendete ihũa rĩakwa rĩa goro. Ndũiguĩte rĩu? Tathakĩra. Ena rwĩmbo Aina rwerũ. koguo ahinganĩte maniũrũ. Ndimenyaga kana nĩ Nĩ kwenda arute nyĩmbo nyingaingĩ. Tago cindo Back, kĩ? back, back to back. Maniũrũ mũno tikahingane biũ. Ena rwĩmbo rwerũ. Taruta. Kwanja arainire rumba. Wachairie baba ũcio Soba Junior. Ũcio Chomba Junior. Wachairie. Wachairie baba. Ta ũigue. Uga nĩ kũmuonera. Igue. Ndatũma marũa maya makinyĩra ndari yakwa ĩmathome ũrĩa rĩtwararĩ nĩnjariganĩire ĩmathome ũngĩkorwo rĩ nĩnjariganĩire. Wathekio rĩge. Baby nĩngwendete ihũa rĩakwa rĩa goro. Ihũa ithaka marĩa rũci. Rĩu rĩ ikora rĩrĩ ũkore rĩu Soba Junior handũ makĩria story mena na Joyce wa mama. Haya, reke rĩu ũtuke Soba Junior. Ĩĩ, na Joyce. Ani Joyce wa mama. Ĩĩ. Amwĩtaga atĩa? Aĩtaga atĩa? Wa mama. Joyce kaitu. Ah, nĩ arurumaga ruruma. Joyce kaitu. Kai. We nawe Soba wĩ wana mũno. Gũkũ no tũkũrĩhwo. No ngũthire mũndũ no gũkuire mũndũ. No ũrambĩrĩria stage nĩwe kana nĩ niĩ? Ambĩrĩria nĩwe upcoming ngoma ĩno. Baby nĩngwendete. Ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Maina wa Two Bros ũrĩa ũgacoco kĩgumo ngeithagĩria MC Hype Mash mũno. Number one in USA. Ngĩandĩka marũa maya ngoro yakwa na meciria citiuma thĩna ona matũikarĩte ciuma thĩngĩ citiuma thĩna ona matũikarĩte ciuma thĩngĩ. Baby nĩngwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Rĩrĩa tũtarĩ nawe rĩrĩa baby ndĩrahang'a no nyende ũmenye ndikoragwo na thayũ ngoragwo na gatithio no nyende ũmenye ndikoragwo na thayũ ngoragwo na gatithio. Baby nĩngwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Helen wa Triple T ngeithagĩria Maina K butchery mũno maroroire ũka ndakũhe ngoro yakwa ndakũhe mwĩrĩ wakwa. Ndakũhoe indo ciothe ciakwa ndari wĩigue mawĩiganĩire. Ndakũhoe indo ciothe ciakwa ndari wĩigue mawĩiganĩire. Baby nĩngwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro ihũĩ thakama rĩa rũci ngwendete gĩa biũ ihũĩ thakama rĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Ũcio Chomba Junior. Wachailie baba au nä nginya baba acoba inago. Ũndũ ũmwe. Aca ti ũndũ ũmwe, baba acoba kidogo. We nĩ akuhagĩrĩria comba koguo comba nĩ gũkobia kobetie baba wao. Baba acoba nĩ mũini, by the way. I know. Ona okorwo nĩ nyota ĩno ya baba acoba nĩyo ĩngĩaumĩrire mbere. Tondũ ndonire he rwĩmbo arutĩte hau ngĩona comba e dancer. Ĩ- E baba dancer wa baba wao. Ĩkĩ? Nĩ ndonire comba. Ĩkĩhĩ kĩnini. Gũtirĩ kĩhĩ kĩnene, kipini kipini. Tigarĩtie ndagĩka 9, reke tũkwĩre horo wĩgiĩ star 236 star 2 hash. Nĩ changamkia krisi nĩ gũkwĩna mbeca ciaku we mũthikĩrĩria we ũreka nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria amu no gũthira mbere ũrathiĩ gũcokagia ciũria iria ũrorio ciũria hũthũ ciĩgĩmaine na ceceni ya Inoro. Wagĩcokia kĩũria wona wamenya anja ũkanegerio pointi 100 na wona wakĩrigwo hau nĩ ũkũnegerio pointi 50. Pointi icio ciothe igũcoka icokanĩrĩrio tũcike kĩndũ gĩtagwo draw tũkĩnĩkĩrie tabarĩra ya kũihũria. Tũkũnegeria pointi kana 5,000 kana 10,000. Na gũkũringana na ũrĩa wacokia ciũria nyingĩ. Nĩkĩo ũraheo 5,000 kana 10,000. Na thĩinĩ wa draw twĩna andũ matanyihĩire 80 Urululu. na gũtirĩ mũndũ ũcoketie ciũria ithano no thiri tũrakũhe nĩgetha ũikare wĩchonjo tena sana, githĩ tiguo? Thank you. Star 236 star 2 hash. Changamkia krisi. Maũndũ maku makorwo me fiti na to me fiti onawe mwenyewe ũkorwo ũiguĩte nĩ ũkenete wega mũno kĩ makĩria. Makĩria imagine ukiwa na pesa na ni January. Ah, si hapana, ni February. Haijaisha. Ni February. February na January nyithanagio hamwe. Mapenzi. Ndio hiyo. Ngĩigaga mwendo atĩ nĩũkangarũrũka, nguona tiara-inĩ ciothe cia gũtherema, ngĩhenio nĩ ngoro atĩ niĩ nĩndagĩa mwene, no ndiamenyaga nĩ thikũ andaragĩra, nake mũheria ngĩenda kĩgiragia gũkĩa. Ningĩkũmenya wahorete ta itinga, ngĩgũtindĩka kairĩtu ũkĩruruma, na kwerirwo kĩonje ngĩrumaga mũiyũiya, ndagũraga tũguta narĩ ũgĩe na riri, itekũmenya marĩa makakora thutha-inĩ. Dakika hizi cia mwisho nĩ kũranĩria nawe mũthikĩrĩria wa Inoro, piga simu zungumza na sisi wa 22989 yes 989 gora message ciaku oro rĩu. Facebook live ni masaa ya kuchangamuka na mashabiki wetu. Tabiri na mũndũ wĩtagwo Milka Shelton na kuona tena sana uko ndani ya mtambo. Asante tena sana Rachel Jenger. Good afternoon mũndũ wĩtagwo John Gatiri Esther Duna kuona tena sana. Najua nani alikuroga hata mimi sijuagi. Kukutetea ni gumu sana. Kajipata katikati ukiwa peke yako. Ai Ngai. Reto Jenga na kuona tena sana uri thĩinĩ wa mũtambo nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ndiũ kana mwena ũcio mũndũ ũgwĩtwo Njamwanya Thira kana rĩrĩ. Yes. We ũkaria nao. Watiri ũndũ gĩtaganja. Pigia wao simu. Halo Inoro. Nĩ mũkorote. Ndina thayũ mũingĩ mũno makĩria nũ ũndũ nũ. Ĩĩ mũrarĩra mũndũ ũgwĩtwo Kariũki Gĩtũbi kuma Gathambe Kĩrĩnyaga ngeithie ritharia Njoge hau. Njoge Masamilika. Ĩĩ na nĩ ndamũrithĩria mweri mwega. Asante. Atũĩ kuo mũno. Ona thank you. Ĩĩ njikie mũndũ ũgwĩtwo Patron mũrĩithi wa Kang'ara. Akuje. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthayaro Prairie Mauti Kĩampagathi Kĩrĩnyaga. Asante wega. Mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Farm Komeiko Njogu wa Kĩbĩrĩgwe na mũndũ Thank you, ũgwĩtwo thank Maina wa you. Mũnarĩ. Asante baba yangu. Maikare hau mũtambo-inĩ. Thank you. Asante tena sana. Wale mwana wa 2989 Mwangi wada wa Subukia MCM Mtalanjiwa. Ameandika liwa. Mutalajiwa. Watalanjika tu. Sengekal. Koka kere super gala utoire ko Mwangi wada wanako na Kanyoro wa Tiboroa. Adekeri Jomo Gumoine Joy and Jomo, how are you? We're doing good. There is another outbreak of blah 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 blah. Ate what? Yeah. Gaku ikanda la tuned tena sana jitako Felix Kiarie Joy mkiwa na Wanyathira salimikeni. Tumesamilika. Ni shiro. Shirohu kutoka makutano makutano ma Eldarvin kutaneni basi. Naomba munishiwe mtoto wangu happy birthday. Happy birthday mtoto wa amefikisha 2 years. 2 years. Na mumbarikiwe sana muno. Kanaitwa Mary Wanjiko. Mary Wanjiko kaitheka. Happy birthday. Birthday girl. Thank you so much. Ukoro kendagwo nĩ Ngai ona andũ na aciari. Endwo nĩ Ngai na mamu wanyu. Tigana na andũ. Tondũ mamu wao ti mũndũ. Mambithirie Jesu we nĩwe mekwenda. Yesu. Joy, hi Jomo. Hi. Na mũgeithirie mũno no mwĩre agocerie Nax. Agocerie Nax nĩngagũra mũtura wa tumbukiza nĩ cami wa maĩ. We. Atĩrĩrĩ nyumi haha nĩ nginya Nakuru nĩ wa mũtura. Njĩrĩga kũrĩa mũtura handũ ĩ. We. I don't want. Ni handũ harĩ ndarĩte. Wacheni hizo mtanichafua mbavu. Mary Gasheri Kajafine. Kwa vipi Joy na Joma ni Bethel from Thika nipigieni song Kavoguo twahonokire mwena ũ. Mũndũ arie hake. Mũndũ arie hake. Ithuĩ bado. Aruki Musubi wa Gathambe Solomon Kimani nyina wa Addition pole kuri Anna Ngige Nyamo nĩ atigĩtwo nĩ haiya nĩ atigĩtwo nĩ nĩ atigĩtwo nĩ ũ nĩ mwarĩ nĩ Felix Kiarie pole sana Ann Ngige wa Nyamo Ngige wa Nyamo nĩ nĩ twĩtainwo gũkũ. Ah, Ann Ngige nĩ reporter wa rĩrĩ reporter wa Nakuru Naivas kana nĩkũ iyo area si ndio ha rũgongo rũrũ. Yes, Ann Ngige wa Nyamo nĩ reporter wetu. Tukifamilia iyo pole ona mũndũ gwĩtwo Julia Wothaya. Pole sana Julia Wothaya. Julia Wothaya ndĩronete nĩ atigĩtwo nĩ cousin yake. Pole ni sana. Na cousin yake ndĩrona mareranĩirio hamwe koguo no ta brother yake ndĩrona akĩmwĩta Willy witũ. Pole sana Julia Wothaya, may the Lord comfort you and your family. Exactly, amen and Our amen. Condolences. Githĩ tiguo? Ona Peter gĩthĩna rĩ, tumuhe pole na kũmũndithĩrie kũhona kwana ihenya. Ndĩragwo akĩkomete kũrĩa Kenyatta. Oi Ngai. Peter gĩthĩna nĩ shabiki ũmwe wa tene mũno makĩria na akoretwo akĩrĩ shabiki mĩaka mĩingĩ. Okay. Tũmwendithĩrie kũhona kwana ihenya nĩgetha kĩmũcokerie Ngai amũcokerie riri wake na hinya wake wa gwĩthũkũmĩra. Okay. Asante wega. Aya nĩ wageithio mũno makĩria nĩ mũndũ gwĩtwo Risley Queen wa Elbagon. Chaitwa Majaden Richard Jenga asante tena sana mũndũ gwĩtwo Jomo Wanyathira. Halo Inoro jambo. Rada. Ndagĩrĩ wa mbarĩ ku wa mbarĩ. Na ndenware nyamare. Ũtanagĩtwĩra wĩtagwo atĩa? Ngĩtagwo Tiathi Mũrage. Mũrage kwerwo atĩa? Kuma Othaya. Othaya mwatũkĩria kĩ? Gũkũ no riũa. Atĩ wĩtagwo atĩa Mũra? Twarĩ rĩtwa rĩu rĩbatiĩ gũcenjia. Ũrage ngenge ciumaga Nyĩrĩ. Ona Mũrage wako. Halo Inoro jambo. Nĩ Joy. Kwega mũno. Ũkĩgeithĩrie Jomo wa Nyathira. Nĩ ageithĩka. Nĩkĩ mwakĩka ũguo? Mani ithuĩ tũrĩ o kuo mani we ũrĩ o kuo ma. Itirĩ iracuka. Ndira ũru ĩ. Na gũkũ no kariũa kanene gakanĩte mũno kariũa kangĩcina kinya mbembe yokarire 2W majority tũtitakuba tukakĩendi igĩrĩ. Nĩkĩ tũtanakũigua wega tũcokera rĩngĩ mani. Kĩendi igĩrĩ. Njĩtagwo 2W ĩ majority titakuba tukakĩendi igĩrĩ. Oh. Na gũkũ iraugua no Jomo na Nyathira. Nĩ Jomo na Nyathira. Thank you. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ Jomo na Nyathira thank you. Atĩa Ndakwĩra atĩrĩrĩ Jomo. Araria na Badioro. Atĩrĩrĩ. Icio cia ngaci cikĩte ta wana. Nĩciagire stage. Amu nĩigua nĩ riũa nginya rĩngĩ cina mbembe. Ciagire stage ya gũcuka. Ũreciria nyamũ ĩyo ũngĩmĩhutithia ũcoke ũkorwo kwĩna riũa na ũkorwo ĩ mwega. Wagĩakana. Halo, nĩ kwega ĩ. Ĩ. Gũkũ nĩ gakũikana tũragũthikĩrĩria. Okay, wĩtagwo atĩa? Felix Kiarie, ũgeithie Kamau wa Kang'ethe. Nĩngũmũgeithia Kamau wa Kang'ethe. Toro. Wa Gĩthĩnji. Nĩngũmũgeithia mũno. Mageithĩke mũno. Twĩra nĩ thaa 9 na mathaa tũramenyithio nĩwe ta twĩre ũguo. Ĩ mathaa maramenyithio nĩ Kario nĩ gakũikana no nĩ Felix Kiarie. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 35 nĩ akuire thutha wa kũhĩra nyũmba-inĩ mwena wa Ngina Road rĩrĩa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi. Ũhoro makĩria ugĩte mwaki ũcio umurire nyũmba-inĩ icio cia gũkomborithia thaa 5 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana rĩrĩ mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya siri. Moto umeanza hapo kitu kama saa 5. Nilipigiwa simu na watu wa mjengo ambayo wanajenga hapo pamoja na majirani, so wakanipigia wakaniambia kanisa pamoja na nyumba zimeshika moto. Tumepoteza mama ambaye ni mmoja hapo jirani wetu, na tumepoteza pia vitu za majirani pia. Njĩtagwo Simon Ndũng'ũ Karanja. Nĩ mwaki umĩrire nyũmba yarĩ no ngĩigua rĩu mwaki ũcio ndũramenyekana kũrĩa umire. Rĩu makaya marĩa ingĩenda kũigua thirikari ĩgekinyagia handũ hinahi maũndũ mangiumĩra. Tũingĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ĩyo na arĩa marĩ rungu rwa thothaitĩ ya gĩthĩi gĩa Komothai nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa mekĩtwo thũgũrĩ-inĩ ya kahũa makenereire mwerekero wa kũrũgamia ũrĩhi na njĩra ya thimũ makiuga mũbango ũcio nĩ ũngĩraninirie thothaitĩ nyingĩ bũrũri-inĩ. Arĩmi acio moigĩte marĩ na mwĩhoko wa kwandĩkithia baita ũrĩmi-inĩ wao makĩenda thirikari ĩtheme kũhĩngĩcwo nĩ mburũka iria itarĩmaga kahũa. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wao mwaka mwena wa Komothai Gĩthũngũri ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki aratũmenyithia. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao wa mwaka, arĩmi a kahũa arĩa mathĩagĩrwo kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩa Komothai Gĩthũngũri nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa makoretwo mekĩtwo harĩ thũgũrĩ ya kahũa. Ĩyo ya DSS koguo mũrĩmi akĩrĩma kahũa arĩme e assured atĩ gũtirĩ DSS rĩngĩ kana gũtirĩ kũrĩhwo mbia na M-Pesa tene wa tene. Arĩmi aya magĩte na mwĩhoko wa kũrĩma kahũa na gũgacokia harĩa magethaga na kwendia na gũthondeka baita, makĩendekithia hamwe na mangĩ ũrĩmi ũyũ kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwega kuma o mũgũnda-inĩ nginyagia ndũnyũ-inĩ cia kwendia kahũa gaka. Thaa ici ũngĩrora nĩ ũrenda fertilizer, ũrerwo fertilizer thirikari nĩ ĩkĩtwo ĩgakauga nĩ subsidized fertilizer, no nĩ arĩmi aigana mangĩruta ciringi 2,500 mathiĩ magũre. No nyende kũria thirikari ĩtware fertilizer factory na akorwo nĩ DSS ĩkarikava fertilizer bei akorwo nĩ ta Komothai yanengerwo fertilizer mbeca icio ikarikavirwo through DSS. Atĩ kahũa gothe no kagũrĩirwo thĩinĩ wa society kana thĩinĩ wa ithĩi, ĩyo nĩyo ĩngĩgĩkorwo gĩkĩhonia kĩrĩa kĩega mũno thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa kahũa. All the CCTVs. Atongoria ao makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere kũgũithagũithĩria arĩmi aya thogora wa ndawa iria mahũthagĩra kũhuhĩrĩria tũtambi na tũrũgi hamwe na bataraica. Wakiri Phyllis Wangui akĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũnyitĩrĩra arĩmi a kahũa makĩria. Mfumo ũyũ wa DSS na M-Pesa kũrĩha mũrĩmi direct nĩ ũrakorirwo ndũrateithia mũrĩmi, koguo tũkera thirikari ĩrore mũno ũhoro wa cooperative na kũrĩha arĩmi ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo arĩmi aya makorwo mena ũhoti makongerereka nginya makarĩma makĩria na magakĩhota gũthiĩ na mbere. Ũrĩmi ũyũ wa kahũa ũrakoretwo ũgondereire na arĩmi kunĩka guoko kumana na thũgũrĩ ya kahũa na ũici wa kahũa karĩkia kũmithio kũiywo na makinya marũmu makaga gũkinyũkĩrio ekũĩrwo rĩu makĩarahũra mwĩhoko wao. Ũcio rĩu nĩ thoko ĩrĩa ĩtagwo thoko ya mũrango wa thutha, na ĩyo nĩ ĩra affect arĩmi mũno tondũ nĩ mararĩma na kĩo. Security gũkũ ithĩi-inĩ na society ĩgakorwo ĩgitĩre, no rĩu thĩinĩ wa mũgũnda nakuo rĩu nĩkuo gũcokete kũiywo ũhoro wa kahũa, koguo nĩ karahũrũrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, itigekĩrwo harĩa mũrango-inĩ peke yake, ciĩkĩrwo kona ciothe tondũ aruti wĩra aya twĩnao haha othe, arĩmi aya othe nĩ mararuta mbeca ciao nĩgetha ma make sure security nĩ njega. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Komothai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Andũ ethĩ nĩ morĩtio metheme kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango iria ikoretwo igĩthinĩkania mĩtũrĩre yao. Mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko Katua Kigen nĩwe wĩkĩtie mũgambo ũcio akĩenda andũ ethĩ mekuruhanie na maũndũ mangĩ maguna. Nake mwandĩki mũnene wa tene wa ngwatanĩro ya arutani ya Nati Wilson Sossion nĩorĩtie thirikari kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC kuongerera mũigana wa arutani bũrũri-inĩ arĩa marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Bomet. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũngũ aratũmenyithia. Mũcirithania Katwa Kigeni nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ metheme na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia hamwe na kwĩnyitithania na arĩa macihũthagĩra nĩgetha mĩtũrĩre yao ya thutha ĩgakorwo ĩrĩ mĩega, kuona andũ ethĩ aingĩ moraga nĩ gwĩka ũrĩa arĩa angĩ mareka. My strongest advice is that if you've been told that an addiction, that this thing is bad, the best thing is to avoid going in that direction. And the general addictions we generally have to deal with is alcohol, smoking, whether you're smoking cigarettes, tobacco, shisha, bang, taking bang or marijuana, taking miraa, prescription drugs, cocaine, heroin. It all starts with a temptation to test and feel what it feels like. And my very strong advice to you today is that please don't allow yourself to go that direction. Kigeni arĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya thukuru-inĩ wa anake wa Tenwek nĩ ũrĩa thukuru ũyũ ũkoretwo ũgĩka wega igeranio-inĩ ciaguo na gũtũgĩria arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ wĩra mwega makoretwo makĩruta, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa Bomet Hilary Sigei. I oversight on use of public resources. I am aware that every coin that has come from the parents, from the national government, has been put into good use. That is why we are still comfortable to associate with you and to support you. Mwena-inĩ wake, ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa arimũ kĩa KNUT nĩwe Wilson Sosion akĩũria TSC ĩtigĩrĩre nĩ arehe arimũ aiganu thukuru-inĩ ũyũ, kuona gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa arimũ nĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ aciari na TSC mahete arimũ 64 tu. TSC did not post the required number of teachers to this school. That is a challenge for me and Hillary. Mimi and the senator will deal with that. The teacher question to improve performance in this school is my business, Wilson Sosion and Senator Hillary Sigei. So that you boys, you can have not 64 teachers by TSC, but all the 116 teachers. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma thukuru-inĩ wa Tenwek kaunti-inĩ ya Bomet, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Iganĩire mũno kanda ĩna ndemu ĩiguaga ĩkenete mũno nĩndoraga guka akina coco itũ ũrĩa matũranĩtie mũrĩithi ngakena mũno no ndarora baba na mami ngamenya ũrĩ mwatĩ Ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo, ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo, ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo, ũhiki wĩ mũrĩo aĩ ũhiki wĩ mũrĩo. Ngai ombire Adamu akĩona mboekete mũno, akĩmũmbĩra Hawa Adamu agĩkena mũno. Ina mageria Ngai nĩ gũtũmbĩra atumia nĩguo matũkenagia tũtikamboeke nĩ ũtũro. Tondu onake Ngai o rĩndĩ nĩacanũkĩte atĩ ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae ũhiki wĩ mũrĩo ũkiuma wĩra-inĩ ũkoragwo ũnogete mũno ũgakinya mũciĩ ũkarutwo igoti na iratũ ũkahũrwo kici citira cigathira ũkambĩrwo ngima ũkarĩa ũkoma pa kaiyũhĩrio maĩ wĩyoge ũkamenya atĩ ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae ũhiki wĩ mũrĩo gũtirĩ kandetendete kũgĩa na ndĩmu na gũtirĩ ndĩmu ĩtendete kũgĩa na chari irabu-inĩ maigaga nĩrĩo njohi ĩgĩaga cama na nĩma tondũ norĩo rwĩmbo rũinĩkaga ngamenya gũtirĩ mũndũ ũtacanũkĩte atĩ ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae ũhiki wĩ mũrĩo tahutia mũndũ na ndũkahutia wene mũrĩiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũrakicana kwĩrĩa hinge maitho aria makumbũrĩre nawe hinge maku waria maũmumbũrĩre oya guoko igũrũ ũmwĩre nĩ wamenya atĩ ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae ũhiki wĩ mũrĩo nowe njata yakwa we nowe itunda rĩa ngoro ũheaga wendo ngaigua ta ingiumwo nĩ ngoma kĩgecũĩ gĩkĩ kĩa engagement na twĩke chiasi tũkundanĩre waini no twakinya mũciĩ maidia we nĩ ũkũmenya atĩ ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo ae ũhiki wĩ mũrĩo Etagwo Wathekio nĩ kĩthoru watheka. Wekĩra microphone na gũthikagĩrĩria rwĩmbo rwa rũa haha arĩa mwarĩ mũgithi mũthenya ũmwe haha arĩa mwarĩ mũgithi wa Inooro TV. Nĩ atĩa gwathire na wĩigua atĩa? Ũrĩa wakĩmũrũngaga ndagatũhũke. Wĩna ma? Amia nĩ your teacher. We nä mũndũ kengwĩre rĩrĩa twarĩ college tũgĩthoma rĩ mũndũ aheagwo ndagĩka ta ithano kana ndagĩka sekondi cigana ũna no ti kwĩrwo mic yakĩtio ndamũthikĩria aigue kĩrĩa tugaga mĩtambo ĩ mĩhoru ngwĩne rwĩmbo rũya ina baby wakwa ya kitambo sana. Yeah. Girl, me want for you, yeah. Put me arms right around you. Girl, you give me the tightest hold me ever get in my life. Girl, me want for just squeeze you. Put me things all around you. Girl, you give me the tightest hold me ever get in my life. Jenzi wanasikia ni kama ni ndirama. Wanasikia tu Mararigwo nĩ rwarũa maikirũa mbire ni ũngĩmathaka rĩu hĩndĩ tũinaga ũũ ĩndĩ njĩkĩrĩte mũbuto ndawohagĩra haha first floor. First floor na marasta na marasta andũ matikũĩ we etagwo Daddy Cool makũmenya thaa ici mwanya na thaa ici rĩra kĩhara Mũtiũĩ Ngai. Acinagio ngoma. Afu ndathakaga mũbira rĩu ndarĩ footballer. Iya. We. Ũranjĩra we. Ma girls. Wainaga nĩ eroragĩra. Nĩwe ũtarenda kuona mũthoni akĩhiũka gũkũ. Kau kuma haha nginya ngĩti nĩ thiana ndagĩka 8. Kona tene haha nĩ ndagĩka 1. Tia kahoro. Ngĩroragĩra tũmahũa. Ũkarigwo nĩ kĩ mbũgu arahiũka nĩ ihenya ũguo. Ndĩ stage ngari ĩgĩthe ngĩkona kĩnanda thaa ici. Ĩ ndũngĩenda kũmĩingĩra. Njiguaga ta ndaingĩra gũkũ. Acio nĩ millennial nĩ makinyĩte hau. Ona korwo nĩ harĩa tũthiaga gwĩkenera rĩ. Harĩa mũndũ athiaga kũhurũka harĩa. Harĩa manegene maingĩ. Tũthiaga thingira. Tũgaikara ũguo. TV rĩ tingĩongererwo kĩndũ kĩngĩ tiga Inooro. Inooro tu tũigue One mohoro mathĩtwo nĩ Gachagua arauga atĩa. Tene. Bu. Ongeza volume. Bu. Matatu gĩkĩra gĩtĩ gĩa thutha. Kuja unirombose. Ati what? Wewe ni millennial. Hiyo ni ya Gen Z. Nani Yaku? Akufanya nini? Ma millennial. Kujo, kujo. Unirombose. Ũguo nĩ kuga atĩa na njĩra nguhĩ? Nĩ mũciari ũrĩa wĩ gĩcagi. Kĩrĩguo ma boys matwĩraga. Tarĩria. Rĩu thaa ici marauga atĩrĩrĩ. Come and you know, come and. Nĩ ndaregire gũkũra. Mimi ni acha mimi. Tau no ndore ũguo. Na rĩngĩ ndorete 50. Ona mũndũ no millennials we refused, by the way, we refused. Tulega. No. Tulega. Nakataa. No ngĩthika mũka. Millennials tũtikũraga. Tumekataa, tumekataa, tumekataa. Ura harĩa thiaga kũnyua kahũa rĩ, ũkĩiguaga tũrĩmbo tũrĩa ndũrona speaker, ndũraciona cicurĩtio kũrĩa igũrũ. Ũraigua ting ting tũkĩrathi. Ũngĩkaingĩra mũkawa ta ũcio ndũkanyue cai. Nĩkĩ? Mũkawa ũraigua o tũrwĩmbo na kũu. Na ndũrona speaker. Na ndũrona speaker. Na ndũrona nginya mwendia. Ũcio cai nĩ wa goro. Ũrehagĩra arabu mbirũ rĩ. Yũkaga ro ũguo. Ũngĩkanaingĩra mũkawa o wothe. Arabu tũrwĩmbo tũtũ tũrĩraga atĩrĩrĩ. Kengwethere kidogo. Kengwethere karwĩmbo karĩa. Tũrwĩmbo tũhoreru. Nĩ ndũrona nginya kũrĩa rũrauma. Tũhoreru, tũhoreru. Tũhoreru. Ũiguaga tũtũ instrumento. Ting ting. Ũngĩkanaingĩra. Arabu kwĩna mahũa, kwĩna babu ihandĩtwo kũu makĩra-inĩ, mapot. Nona kanyũngũ. Gathondekwo gakahandwo tũbabu. Arabu tũtĩrĩ. Nĩ tũnini. Tũnini mũno. Arabu tũtitukanĩte. Nĩ kamwe kona-inĩ. Kamwe gatagatĩ. Kametha gako. Ũngĩkanaingĩra mũkawa. Wĩigue. Ũrarĩra nyĩmbo ta ici. Na ndũraciona harĩa Ndũrona cirainĩrwo. speaker. Ndũrona speaker. Wa maitũ tiga kũgũra cai ũcio. Ndũkũhota kũrĩha mbirũ ĩyo. Mũkũhĩngĩcana. Thiĩ ũgethe kũrĩa maikirwo wa nyĩmbo ciake irathakwo. Ona mbirũ, ona nginya mbirũ ĩkĩre. Mbirũ ĩkĩrehwo ya mũkawa ta ũcio. Ĩragwo ĩ gabuku-inĩ. Ndakwĩra. Gabuku. No kũigĩrĩrwo hau. Na ndũrona speaker icio. Wacha kulipa hiyo chai. Wacha kuitisha. Gakaigũrwo hau gabuku. Arabu tũwĩita rĩ. Nĩ tũirĩtu tũceke. Tũthaka. Twĩna uniform. Ndakwĩra. Na gũtherete. Wathiĩ kũrĩa washroom rĩ. Ũkĩingĩra ũguo. Mũrango nĩ wa kwĩhingũra. Na kuma rĩ, he mũndũ ũrahurahura. Ona tiga na washroom tondũ nginya ũgĩthiĩ. Yes. Ũngĩkanaingĩra handũ hothe. Hothe tũrwĩmbo tũrarĩra ũũ. Amaitũ, don't order. Do not order. We are only helping you. Do not order anything. Nĩ ũkwĩhĩngĩca. Nĩ ũkũremwo nĩ kũrĩha. Nĩ Nĩ ũgũconoka. sawa sawa. No ũngĩkanaingĩra handũ ũigue hena rwĩmbo rũrareta harĩa ha Njeri wa uji wa kĩrigiti. Ũigue ta rũrũ ĩtio no korwo no thani igĩrĩ. Rĩrĩa ũkwanja gĩcipika gĩkoragwo gĩcurĩtio harĩa Na hena kona. DJ wĩ hau. Na hau nja rĩ. Nona hau nja hena mũndũ wĩkĩrĩte makuo na kĩniũrũ kĩraihu ũũ aratinda agĩkwĩra ũka ingĩrai mũrĩ ingĩrai mũrĩ ingĩrai mũrĩ agĩkuoragĩrĩria ũkĩingĩra ũguo ũgatharanwo kara metha ĩkahurwo nĩkĩ ũrarĩa kũrĩ kwĩna kĩ mbirũ rĩ, I mean menu ĩ mũtwe-inĩ wa waiter. Mbirũ ĩrehagwo na kĩ? Na kirathi ka plastic. Ndũ nĩ ũĩkaine kĩrĩa ũrĩte. Hĩndĩ ĩrĩa yarehwo. Nyamũ ĩ mũtwe. Hĩndĩ ĩrĩa mbirũ yarehwo. Okorwo nĩ kĩrabu. Tũroria ũhoro wa hoteli. Tũkũrĩho na kirathi gatambura. Ngũrĩho gatambura-inĩ. Ona gatamũrithio hau metha igũrũ. Kana karatathi ga ibuku. Menu ĩ mũtwe ya mwendia. Chapati madondo. Twĩna mbeca cia changamkia Krisi. Na nĩ ciaku we mũthikirie tũkũnengerie kũndũ gũkũ nĩgetha we wikare wĩkeneire na maũndũ maku maikare magacĩrĩte wega wĩigue kũrĩa yaku nĩ eka atĩa. Yes. Nĩ aiguaga mbeca rĩrĩa cikũingĩra thĩinĩ wa mondo kana kũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩ ũiguaga nĩ wacanjamũka kaũndũ keho. Nĩkĩo ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria twenda gũgũthondekera your afternoon kana hwaĩ-inĩ waku. Nĩ kũrĩa gwachangamkia Krisi nĩ star 236 star 2 hash kahora star 236 star 2 hash. Ucokie ciũria iria ũgũkĩũrio ciĩgemainie na Inoro kana ceceni ya Inoro. Ũramenya kĩũria kanengerio pointi 100, arigwo kanengerio pointi 50. Ciothe igaturanĩrwo tũciĩke thĩinĩ wa draw ya kũihũria. Tutakupea 5,000 ama 10,000. Good one. Wahũrĩra ũ? Mzoyano. Nani napigia? Sorry, the number you Kumenyana na rĩrĩ. No nginya ũkanjĩra nĩgetha ndĩharĩrie. Ona ndũkeharĩrie ĩno nĩ yakwa. Kũ ndikaharie? Nĩ ũkwenda kwaria? Ĩhĩ, kĩa mbembe nyeno. Ĩhĩ, ndahĩtia rĩndĩ. We! Auga nĩ kĩrĩa nĩ accountant. Ndindaga andũ maramenyerana. Ai thimũ. Oya thimũ, oya thimũ, oya thimũ. Ũkĩhũre na yaku. Oya thimũ. Cokia chanja ĩyo haha ya studio. Ngondo ni cokia chanja ĩyo haha. Wahũrĩra ngondo ndikũmũra. Ai cokia chanja. Ndio mũrenda? Cokia chanja ya studio. Ah, okay, sawa. Ndwetige ndũkarenge. Yeah, marahũra thimũ thaa ici. Thaa ma wĩra. Must be very idle. Taria nake baba. Hello? No. No, ũyũ ũrahũra thimũ thaa ici. Ng'ang'a Njoroge? Mwĩre acokerie Andũ me busy thaa 9 na 25. Reka thimũ ĩyo. Sorry mũnene. Chanja tũgwĩtagia. Thimũ ĩyo nĩ yaku, cokeria mwana thimũ. Ĩyo bara ndikũingĩrĩra niĩ. Cokeria mwana. Hey, we are very busy on this side. Kamũtũrona gũkũ computer ciothe nĩ cia Can we talk to the owner of that phone kindly? Tigana na ũ. Nĩ ũkũrumwo njoĩ. Arume ũyũ. Niĩ ũmenye wahũrwo ndirĩ ho. Ng'ang'a aranjikirie kiugo haha ta mũthuri. Ndĩraconoka. Nĩkĩ ndĩramũhe gĩtĩo. We. Andũ nĩ arakwĩtia atĩa? Oh. Ng'ang'a akũruma arakũrumire kĩ? Anga nĩ hĩndĩ mena makoragwo na kĩama na nĩ hĩndĩ maragayanaga dividend. Cia We Juma wewe. Kwaria maũndũ ma bedroom haha. Aya. Gũkũ andũ nĩ marwarire. Rwĩmbo rũrũ ndaina ndĩna wendo mũingĩ ngĩmenyaga atĩ nĩ ndathogotha mwatũ no kanje indoiga ngwaria cara rũkũ tondũ mĩtugo ĩmwe no nginya tũtige no kanje indoiga ngwaria cara rũkũ tondũ mĩtugo ĩmwe no nginya tũtige ihũa rĩrĩa tũi ndendaga kũweherire ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhe mũndũ ihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo arĩ bata ũrĩkũ ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio tiwe no nĩ ũhinga. Mũndũ angĩhurũka tũrĩraga mũno tũkĩũragia Ngai watũtunya nĩkĩ no rĩrĩa bata raũteithio muoyo thimũ tũtioyaga atĩ nĩ gĩtango no rĩrĩa bata raũteithio muoyo thimũ tũtioyaga atĩ nĩ gĩtango ihũa rĩrĩa tũi ndendaga kũweherire ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhe mũndũ ihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ bata ũrĩkũ ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio tiwe no nĩ ũhinga. Ndĩkĩtie kũmenya rĩrĩa mũndũ e muoyo ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua wega wake ũkĩario no rĩrĩa ahurũka tuagwo mũraika ũkaigua kanjeiara nĩ njamba ya bata no rĩrĩa ahurũka tuagwo mũraika ũkaigua kanjeiara nĩ njamba ya bata ihũa rĩrĩa tũi ndendaga kũweherire ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhe mũndũ ihũe muoyo ona rĩrĩ irima kĩeha na maithori enda mũciĩ waku wahurũka cionĩ omagatigwo na kĩeha na maithori enda mũciĩ waku ihũa rĩrĩa ũtũi nĩwendaga kũheriria ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemũ ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ bata ũrĩkũ ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. Nĩndarĩkia kwaria mũndũ nĩatuĩtwo niĩ ngwendaga kwaria kĩrĩa kiuma ngoro ũngĩaga kũhe ihũ warĩrĩa ndĩ muoyo ũndehere irima aicoya nĩũkanyona ũngĩaga kũhe ihũ warĩrĩa ndĩ muoyo ũndehere irima aicoya nĩũkanyona ihũa rĩrĩa ũtũi ndendaga kũheriria ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemũ ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ bata ũrĩkũ ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. I swear. Matogi. Ithia mwagiza kaya kũrĩa Naikuru Wakweyo Studio 56 Alicente. Thank you. Gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ thaa 9 na ndagĩka 40 na We. Ndagĩka 40. Eh. Kunyugutana kũu kwa Njonju ĩ. Ndagĩka 20 watwara kũ? Ndagĩka 28. Wakiuga 40. Ĩtigĩtie ndagĩka mĩrongo cigana? Ti mĩrongo cigana? Yo Keni. Ah, wachana mimi. Ati mĩrongo cigana? Mĩrongo ĩigana. Mĩrongo igana. Nĩ njũĩ nĩ arĩa rĩrĩ hii kitu imenisu. Abu kuja uone na huku. Kuna du? Onaita ũmũthĩ ona ingĩnengerwo nĩ ũrĩa mohoro rĩ. Rĩu ũranjĩra promo ya Inoro ĩthakĩte mathaa 24. Macini. Ũguo ndĩreka nĩ kũhinga. Icio na ng'ang'a ngĩtũma briefs gũtingĩthomeka ti ũguo. Kana tũkorwo tũtiuma live. Tũkorwo nginya macini ihorire tene. Aca twĩ live. Na kara gakenagĩra ũru. Ũũ mũco. Agĩthũngũri. Arabu nĩatemete kara. Ona mũndũ wothe wanarĩithia ng'ombe kana wanatuĩra nĩakorwo etemete kara gaka the index finger ya guoko kwa left. No nginya wĩteme. Wira Gordon nĩauga atemete kangĩ twario hĩa. Ame nĩ wa left handed. Rĩu no nginya andũ a gĩthũngũri nĩ twĩũĩ. Agakorwo tũtemetwo haha. Nĩ ũndũ wa gũtinda rĩu tũgĩtinangia mahuti. Ũgakorwo no haha nĩ wĩhutagia ũgecũrũbia. We ndũrĩ wa gĩthũngũri we ndwĩcũrũbĩtie ndũrĩ watuĩra. No na inyuĩ nĩ tũmũĩ we nĩ ngũĩ. Kĩara gĩkĩ kĩnene gĩaku gĩa kũgũrũ rĩ gĩtirĩ rwara. Kanini. Kanini. Ĩ nĩ gĩkĩ kĩnene. Nĩkĩ? Ti gũkĩhingwo. Aca nĩ gaka kanini. Gatarĩ rwara? Ĩ kanini ko andũ a Mũrang'a nĩko tũkoragwo na rwara. Nĩkĩ? Kũhingwo nĩ maiga. Mairĩma cia Mũrang'a. Amwe he handũ rwara rumaga rũgakũra rũngĩ. Kanini gatikũraga. Rũu rũngiuma maita merĩ. Rĩu rũngiuma maita merĩ kana matatũ. Gaka kanini ke ũira no mũũru. Na gatatũ gaticokaga. By the way ciara ici cia magũrũ ũngĩkarona mũndũ wĩna karwa. Tambũrĩka. Gakwa nĩ gakũrire. Tebu. Ĩ gakwa nĩ kega. Tebu kũgũrũ kũu kũngĩ. Ĩ ndĩ nako no nĩ kanini. Kara karwara. Ĩ gatigana ici ingĩ. Gatarũraga macuka. Aca gaka tigacomoku. Tigacomoku. Nĩkĩ wokĩte gũkũ ndaraba ngĩona he kaũndũ itarũkĩte kara kanini gagacomoka nja gakang'ethia nja ngĩona ũyũ nĩkĩo ũgũraga bedsheet nyingĩ ũũ tũkĩinũka ũtarũraga na kara na karwara. Ĩ gaka tigacomoku hau nĩ kũnuma ũranuma. Nĩ ma. Aca ĩyo nĩ irumi. Nĩ ngũroraga. Aca hiyo nayo umenigonga hapo. Tiga sharp karwara kau. Tiga sharp gakwa tiga sharp. Gakwa nĩ kĩrĩa gakwa nĩ kaumĩte. Na by the way andũ aingĩ a Mũrang'a tukona kara kau kanini. Ona na gaka ga kerĩ rĩ. Hau karũngo-inĩ kau rĩ. Haha. Ĩ haha ũũ rĩ. Gathũngũri-inĩ. Ĩ gathũngũri-inĩ rĩ. Andũ a Mũrang'a he kaũndũ gakoragwo kahana ũkona kau nĩ gatamũrangĩtwo. Karingangĩtwo. Kahũa itige kara-inĩ gaka kanini. Gaka ka mũira. Ĩĩ gaka gatarĩ na ndwara ĩyo. Nĩ kau nĩ tiga ũkĩhihinyanĩria tũrĩa tũgĩkũra ithuĩ rĩ. Ĩĩ tiĩkĩraga. Wahĩ wagũragĩrwo kĩratũ ũgũgĩkĩra nginya kĩ. Ũguo rĩu arĩa gĩkũrire mau wanyu ndĩrenda kũmenya kana nĩ gĩthiriti kana gĩtina ũgwĩkĩra o kĩu. Gagĩkũhihinya. Na o mũndũ rĩ he andũ tũmbĩtwo differently. Nĩkĩ? Ta rĩu ũrĩa rĩ. Ũ. Scholar. Scholar nũ? Scholar rĩ ciake kara gake rĩ. Scholar nũ? Toko akomborete kũu gwitũ njirani. Oh. Rĩu tũiguaga akiuga mbu ũtukũ. Nĩkĩ ekire? Ame karwara gaka kanyinyi rĩ gagacomoka nona rwara karwara ka sharp. Rĩu gatukũ gakahata mĩrengeti-inĩ. Wana manga. Ndirima ngĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Mũthĩ tarĩki cigana? Mũthĩ nĩ tarĩki 2. February? Yes, yes, yes. Ũtigĩrĩre thikũ cigana? Gĩtie thikũ 25. Nĩgetha cithire. Mweri ũthire. February na thikũ 28. 28, yes. Cio nĩguo mũndũ arigagwo kana nĩwarĩha landlord kana ndũnamũrĩha. Ĩĩ kana nĩtwarĩhwo landlord. Nĩwamĩrĩngĩria landlord ni. I know. Yeah, yeah. No korwo nĩ cia mabati ma gĩkomio rĩ, ame no ciakwa. Mabati ma nyũmba ciakwa cia maũndũ mamwe we makomete. Ĩĩ na cia mabati. We bata nĩ ũmenye wĩ landlord. Mangĩrega kũrĩha nini handũ ndaimaga makoma. Thikũ ici nĩ Goka na ihiga ũkambĩtie mabati. Kagaĩ. Mũmũico nginya ũrĩa ũngĩ. Kagaĩ mũno. Kamera nĩ mũkũmenya nĩ niĩ. Gũkũ nĩ gwakwa. Mũkũmenya nĩ niĩ. Bye nĩ John Gĩchema. Nimesalimika. Aigua twara tũu rĩ. Tũkorwo twĩtemete nĩ gũtũgũta nyeki. Na ũcio nĩ ũhoro wa ma. Daya. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũndũrũme ũĩ kwĩyaria ndoragĩra gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtagwo Wawerũ wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria show na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũkorwo ĩkĩhũrana na ũhũthĩri wa ndawa ngananie gatagatĩ ka athaki arĩa makoretwo magĩcihũthĩra na mũno makĩria thĩinĩ wa mahenya. Akĩaria na metha ya tubu wa mathako, Mwangi augĩte atĩ ona no mareharĩrĩria kwagĩrithia mũtũrĩre wa athaki na njĩra ya kũmatugaga ũrĩa kwagĩrĩire wona mahotana ngoga citiganĩte thĩinĩ wa mahenya ma kĩmabũrũri. Oho Mwangi nĩ augĩte atĩ kũrĩ na athaki matarĩ mararĩhwo marĩhi mao kuma mahanyũka mahenya ma World Cross Country Championships. Mwangi augĩte o rĩrĩ mũteng'eri Bensi Cheng'eno ambĩkĩte ihenya rĩa gũteng'era mathaa 12 atekũhurũka arĩ ta njĩra ya gũtũma ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera icoka hinya hamwe na ũhahami wa kĩmwĩrĩ kũrĩ ateng'eri gũkũ bũrũri-inĩ. Tulipigwa huko kwetu Kericho na wagora na hatujui kwa nini walitupiga na hatuna pesa, hatujaelewa mpaka saa hii, na tulichukua hatua lakini haikufanyika kitu. Hatujui nini mpaka saa hii. Nake kocha munene wa kĩrabu kĩa airĩtu gĩa Zetech Sparks Harriet Fakir augĩte gũthiĩ mburĩki kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩ gũgũteithĩrĩria kĩrabu gĩkĩ gũkorwo gĩkĩharĩrĩria kũigana mbere ya mbĩtĩka cia ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ ya atumia. Zetech marakoretwo mabangĩrwo gũthaka na kĩrabu kĩa Ulinzi Starlets kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sports Complex wikendi yũkĩte, no mbĩtĩka ĩyo ĩramba kũrũgamio kuona athaki amwe nĩ mamũrĩtwo gũgakorwo makĩrũgamĩrĩra timu ya bũrũri ya Harambee Starlets hamwe na Rising Starlets thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa World Cup ya Under 20 hamwe na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia WAFCON. For me, obviously tulikuwa tushajipanga and we were ready to take the game, but anything for the country iko tu sawa, tuta regroup again and then we play. Waga wakiwa na game za under 20 ama the women's game, mostly waga games za ligi zinakuwa postponed, so that means we won't be playing for the next 2 weeks because I have new players na I think itanipa time ya kujelisha team na just for them to get to the final details za how we play and what is required. Oho kocha Harriet nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ marakorirwo makĩgũra athaki angĩ 5 na nĩgetha kũiyũria ithenya rĩa athaki 5 arĩa marakorirwo makiuma thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ thutha wao kũrĩkia mathomo mao thĩinĩ wa thukuru ya Zetech University. 5 aya nĩ harĩ na Sunira Manda, Joy Maveras, Brenda Omondi, Celestine Aludo na mũthaki Kweyu. So far we've done quite a lot, around more than 5 signings. Most of them wametoka shule. We have we are beefing players, especially being a school side. We still need students. So far so good. Naweza sema ni players nimekuwa nikicheck out na wanaingiliana na team na so far so good. I like how they are playing and wanagel na team poa sana. Asante. Uguo niguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Gĩkĩ mũciĩ gwitũ na wakinya wĩre Kariũki na Mũrĩithi na Waweru moke na matigatige mbũrũ moke mone mathĩna nyonetio nĩ gacĩni karĩa manjĩraga ndĩkainge tikoru ũiĩiaĩ gakuĩte indo ciakwa gagatwarwo Kongo nĩ ikanga rĩa Thĩka. Ndaumire mũcioro mweri wa 2 ngĩthiĩ Tanzania kũrĩa ndandĩkĩtwo thutha wa ndukũ 4 ngĩũrĩra gacĩni ngĩkoria kana twana twakwa no tũgima gakĩnjokeria twana twakwa no tũgima o tiga Wairimũ gataraigua wega hau na hau gĩtũma mateni gakarigitwo ĩ kumbe nĩyo yarĩ bĩa. Ndacokire kũhũrĩrwo nĩ mũkaigua ngĩrwo atĩ gacĩni nĩ aronirwo akĩũra oimĩtwo thutha nĩ nicani ĩmwe agatũra matongoretio nĩ karori kamũrũ akang'ethe mũkaigua kĩmoria kaĩ mwathamano tukũ gacĩni akĩmwĩra nĩ niĩ ndathanĩte atĩ mainũkie indo ciakwa ciothe gĩcagi moke gũkũ Mwanza tũikarage twĩ hamwe. Kumbe nĩ maheni ciathire ũguo. Rĩrĩa mũkaigua iguire nĩ watho wakwa mainũkie indo gĩcagi nĩguo moke gũkũ ndĩ akĩũria wani wake arĩona nganja wani akĩmwĩra gacĩni ndamwĩrĩte hau nĩho metire wa morini wao akĩmahe namba cia thimũ makĩmenyithia ĩ nawe mũkaigua Ngai arokũrathima no ndwĩrĩria ĩ kũrĩa indo ciakwa ciendirio. Kana nĩ kababa wagũrire. Nawe ikanga rĩrĩ wandunyire gacĩni atĩ tondũ nĩ gathaka na nĩ ũthaka wa cura. Nĩ wanjehereria gĩtango mũciĩ gwakwa no nĩ ndamũthaitha mũnjokerie wa irimũ. Na gathuo gakwa nĩguo moke mathome tondũ nĩyo mwĩhoko wakwa wa thutha. Na mwĩkaguo ĩ muongererwo matukũ mũciare ingĩ nyingĩ mũcitwe mbarĩ cianyu. Ndirĩ na ũru na inyuĩ no ciana nĩ mũkũne. Nĩ mũngĩhikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raia yonage mwega. Nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake. Ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gacĩni ũrĩiguaga ngoro yaku tegĩthama nayo raia ĩ yona gĩkinyũkia ĩranage ĩ ng'ania nĩagwĩrĩire. Mũrũ agathũkio kĩgatwa kũhikania tambo turie maru ũrie Ngai kĩũria. Wambe ũmenye gĩtũmi gĩaku gĩa kũhikania tondũ nĩ Ngai waigĩire andũ mahikanagie. Oho coka mũria ũrĩa ũngĩka mũndũ ũrĩa ũngĩũkanaia mũndũ ũrĩa wendete kuma hau ĩ teng'erogete mũndũ mũige kũticipu thutha ũcio mũhikanie. Mũngĩhikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raia yonage mwega. Nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake. Ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gacĩni ũrĩiguaga ngoro yaku tegĩthama nayo raia ĩ yona gĩkinyũkia ĩranage ĩ ng'ania nĩagwĩrĩire. Ngũkwĩra kumbe nĩ wana. Wa Morini nĩ waigua geithĩria Paũlũ mũno ona nguyai. Haya. Twatige ndagĩka 17 nĩgetha tũkorwo tũkĩheana mbeca cia changamkia Chris. Na mbeca ciothe nĩ ciaku we mũthikĩrĩria. Yes. Na nĩwe ũrakũgũthũka kũrĩa gwa star 236 star 2 hash. Tũkũnegeria mbeca ciaku ciringi 10,000 kana 5,000 kũringana na draw ũrĩa ĩgũtũnengera. Nĩ nayo nayo ũthiĩ na mbere gũcokia ciũria ciĩgĩmainie na Inooro tondũ we mũthikĩrĩria nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ Inooro. Nĩ ũĩ tabarĩra citũ ciothe, nĩ ũĩ amemerekie, koguo no gũcokia ũracokia ciũria na wamenya kĩũria ũkanegerio pointi nĩ 100. Angerigwo ũkanegerio pointi 50 ciothe iria ituranĩrwo thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe tũgĩke draw na tũkũhũrĩre thimũ haha nĩgetha twĩkĩrĩre tĩo wĩira atĩ mbeca ciaku nĩ wagĩciamũkĩra. Kuma gwa changamkia Chris nayo nayo tũtanĩkĩrĩria tabarĩra ya kũihũria. Na twatigĩrĩ ndagĩka nini mũno makĩria githĩ tiguo? That is true. And we wish you all the best. Ningĩ tondũ twĩ mweri-inĩ wa February rĩ. Oh yes. Ndona ng'aragu tigana na maragie niĩ nĩ pura pande yaku we wanjereire Wanjikũ. Ngiuga ngathi kwa nyumba mekereirio ndawa ya mbĩa Ngaitũ matingĩgitĩra niĩ mami angĩkaigua na ng'ano tigana na maragie niĩ ndĩ pura pande yaku we wanjereire Wanjikũ. Ũngĩona mena nena ciana no gũcirathirie ndani thikũ igĩrĩ rũciaro gakĩa manyone ano mbĩrĩra tigana na maragie niĩ ndĩ pura pande yaku we wanjereire Wanjikũ. Kĩmani wa Thuraku. Wega waku na wendo waku nĩicio itũmĩte nũngare ngatũnyitithania na ciana nginya cukari ndingĩgĩa tigana na maragie niĩ ndĩ pura pande yaku we wanjereire Wanjikũ. Dalia. Igua wega. Shati yakwa kũnyoroka ĩ, nĩ moko maku we baby na kĩratũ gĩakwa gĩcaina andũ magagũtambũra tigana na maragie niĩ ndĩ pura pande yaku we wanjereire Wanjikũ. Musa marĩa ndanakwĩtĩria ĩ, mothe nĩ sori njohera ona niĩ nĩngwarithĩtie manini wanaĩtĩria tigana na maragie niĩ ndĩ pura pande yaku we wanjereire Wanjikũ. Shama, shama, shama. Ogoine ya waka, waka, waka. Wamsana waigua. Akienda. Tukoiza mokoro. Watige ndagĩka ikũmi nĩgetha tũkorwo tũkĩinũka na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ andũ akenu mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo tũtwaranĩte nawe wega mũno kuma rĩrĩa cihandire wega. Why are you laughing? Because they are talking nicely. Oh, Yeah. okay. Is it bad to say that? No, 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 no. That is okay. Rĩrĩa rĩngĩ kanjaragia atĩa? No he andũ aria wekindĩra nginya ndaigua Waigua no nduĩke menta. Ndaigua rĩu no ũmente. Ĩĩ. Toguo mentete Father Mbugua. Oh, we. Tuo menta wake. Hey. Mbugua ti menta waku. Mwena ũ? Mena ũ? Koguo nĩ ndeto cikũhũragwo gũkũ. Wĩra ũngĩ angĩruta. Na nĩkĩ Ti menta. Menta karĩ ũ? cirehirwo ha kũmenta tindũ harĩa ha view once ĩrĩa tũmĩire mũturi wa mũirũ. Ĩĩ. Na ndeto ciake ndimĩ maragia irĩkũ na mũturini. Na tũtimũĩ by the way. Not his mentor. No tuĩke mentor wakwa. Aca. In terms of music. No. Mũndũ nĩ emente kivyake. We ti kũmentwo amentirwo nyĩmbo-inĩ. Ndamentirwo no niĩ nyĩmbo-inĩ. No kinu kora Joy tunaye mwaka mũgima haha. Yes. Ndũrĩ wanjĩra ki gũthagĩra ki haha. Ĩĩ. Njemo tũgĩthiĩ nda. Wĩteithie. Huh? Wĩteithie baba. Ama no ringe rwĩmbo haha. Aca. Naguo ndambũrĩtwo gwitũ gĩcagi-inĩ guka witũ. Guka wa Boni. Guka. Guka wa Boni harĩa Kanjaĩ. Nĩageithĩke. Na cũcũ witũ hau wa Boni. Nĩageithĩke. Anjĩraga nĩ nyinaga wega kwaya. Wagweta cũcũ wanyu ndaririkana. Mũrebia akwĩraga wakarĩndĩ atĩ kao nĩrĩga gũkua. Ngai. Wagĩtheka nĩkĩ? Guka wa mũrebi. Ndũgĩthiĩ na mbere. Tiga gũtigaga mũndũ hanging. Guka guka wa mũrebi rĩu uma gũkũ studio. We. Nĩerĩga kũhurũka. Aca nĩ ũrĩa mĩputire. Oh. Tondũ puti ta puti take. Atĩ nĩ tigana we. Kwa andũ matetigĩrĩte Ngai. Ngai. Ĩno yagwatire niĩ ndainaina. Tũkũmwĩta haha mũthenya ũmwe Tũkũmũrehe by the way. Tũmũrehe rĩ? Ii tũkũmũrehe no ti thaa ici. Kĩambere- Ambe arĩũkwo. Ndĩraiguĩkana ta ĩĩ. Imagine mũrebi akiuga nĩ atigĩtwo nĩ mwendwa wake. Atakĩrĩ na problem kĩrĩ mwendwa wake. Nĩ ũrĩa amĩputire. Oririo atĩrĩrĩ, guka wanyu rĩ, guka rĩ ehe, ĩĩ, we nĩ baba wao. Ambire orio maitũ arĩ oho rĩu mathainĩ wao. Yes, yes, yes. Akiuga atĩ atĩ ndarĩ arĩ oho ndarĩ aretĩka. Orio ĩ baba wanyu. Ĩ baba ya. Ũcio nĩetĩkire. No ũrĩa amiugire rĩ, it was not kind. Tetagĩra baba wĩtĩke. Nĩgetha gaĩke. Tũkĩmenya. Njohi ĩno maranyua ti njega we. Nĩ nĩguo itendete niĩ. Wanakunywa pombe mbaya sana. Sana. Mtaka mtu anajisahau. Tukatware rehab. No mana tũcangane nawe tutware mũrebi rehab. No arĩa ithuĩ tũtangĩheo rũtha Rwakĩ? wa gũkaga gũkũ tũrĩa rĩ. Ii Benjamin ndaregire. We no wambũre studio we. Niĩ? Ndahoete Benjamin rũtha ingĩamba gũthiĩ Kairi. Wona Kairi? Nĩiguana we nĩ ũrauga andũ mahonoke. Ndambe nĩingĩ Kairi ũguo ha Mwangi. Ngĩũka. Hũre nginya nyĩmbo mũtarĩ mwaigua gũkũ. Tũgiragio nĩkĩ no magetĩkĩria gĩkonyore na mũrebi ũrĩa uma gũkũ studio. Niĩ nawe tũgeretie kwandĩka marũa. Tondũ ithuĩ itũ nĩ kĩrĩa itũ ti kũ-act. Tũngĩoka tabarĩra yathĩrĩrĩka twambe tũkome. Itũ ti kũ-act. Itũ nĩ real. Twambe tũigĩrĩre. Nĩ kũmĩringa yume mbĩa. Tũkĩrie tabarĩra ya kera. Makĩama ti gwĩtua. No tũtakĩnyuaga kĩrĩa Na ũkwaria twaragia. andũ aya metuaga atĩ nĩ arebi rĩ, megũbatara mohwo maica nĩ gũthaka na character ya mũrebi. Na we nĩwe moĩ. Niĩ ũhoro wa ũrebi kũu nĩndagĩkũrirwo na ngĩtĩkĩra. Miaka ĩgũkinya miaka ĩngĩ mũndũ athiaga agĩtigaga tũmaũndũ tũngĩ. Unajua? Hata mimi nilishaacha hiyo mambo. Unaacha sasa unatulia. It's a very bad bad picture. Yake? Ũkorwo thaa ici nĩ ũraingĩra kĩrabu na mwana waku nĩ akinyirie mĩaka 20. Ũingĩra mĩaka kĩrabu we. Na mũtũngane nake kũu. Tũtikandirwo ũhoro wa kĩrĩa wa mĩaka. Ona rĩrĩa ũrakũra nĩguo ĩcama mũno. Taigua mbaĩ. Mũndũ ndarie hake niĩ ndimĩũĩ. Let's go. Amba ũtige tũtirathiĩ kũndũ tũikarage gũkũ. Tũthiĩ. Serious? Tani drop. Wathomaga mood. Tauma. Na mũndũ ambagia maũndũ mega. Ndaindoka mũthikĩrĩria. Tũthiĩ gũkue. Anyway, bye bye and bye bye for now. Rũciũ no mũthenya cemania thĩinĩ wa tabarĩra yaku. Yũria njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Nake wĩtagwo Joy wa Jomo. Niĩ no thame gwitũ niĩ. Tũthiĩ gwakwa. Have a good afternoon, good evening. My name is Joy, Mama Sherry. Kama kawaida, see you tomorrow. Tomorrow should be on the Tuesday. I love you. Have a good evening. Love you too. Kana muro amaito. Nĩ rithathi maita matatũ nĩ matũtũragio muoyo nĩ tha cia Ngai. Nũ ũcio ũracukanĩrĩra maitũragwo kaĩ ũtangĩrora wone nĩagire hinya na nĩarwarire pureca nĩ matarania maciana ciake iria cioragĩirwo gĩcuka. Ĩ hihi nĩ thame gwitũ itanakuĩra kuo Ngai tũthamĩre kwanyu na twana twakwa ndĩkũhetio nĩ rithathi maita matatũ nĩ matũtũragio muoyo nĩ tha cia Ngai. Musa ũrĩa maĩ mahiũ ũikĩrĩrwo kuma Rũndwa nginya Nyĩrĩ Mathavĩti Mũrang'a Embu na Gĩthumo thakame andũ ĩgĩitĩka thĩ ta ya nyamũ nĩma nĩmanyararire muoyo wa Ngai. Ĩ hihi nĩ thame gwitũ itanakuĩra kuo Ngai tũthamĩre kwanyu na twana twakwa ndĩkũhetio nĩ rithathi maita matatũ nĩ matũtũragio muoyo nĩ tha cia Ngai. Njĩrĩgĩte kuona ng'ania rĩ kĩhihĩro na security na mũhiki na nginethi na ndamenya ndararĩte itarĩte onakĩ na nĩwe wandunyire harĩa ndarĩmaga. Ĩ hihi nĩ thame gwitũ itanakuĩra kuo Ngai tũthamĩre kwanyu na twana twakwa ndĩkũhetio nĩ rithathi maita matatũ nĩ matũtũragio muoyo nĩ tha cia Ngai. Kajai wa gĩciko no tũgũtobora aru mũtikamehoke nĩ ũtonga na indo ciao kana mũmehoke ciana itikararĩre imwe mũrehagĩrwo citĩirwo thakame mwĩhokei Ngai na mũtigaconoka. Ĩ hihi nĩ thame gwitũ itanakuĩra kuo Ngai tũthamĩre kwanyu na twana twakwa ndĩkũhetio nĩ rithathi maita matatũ nĩ matũtũragio muoyo nĩ tha cia Ngai. Njogu wa Ngogoyo nĩ tha cia Ngai. No nĩ njũĩ ndokire thĩ ĩno itarĩ onakĩ ona ngacoka kwĩ mũnyũmbi itarĩ onakĩ ona mahinyĩrĩria niĩ ngũhoya Ngai ndathinĩka na gitĩre tũcui twakwa. Ĩ hihi nĩ thame gwitũ itanakuĩra kuo Ngai tũthamĩre kwanyu na twana twakwa ndĩkũhetio nĩ rithathi maita matatũ nĩ matũtũragio muoyo nĩ tha cia Ngai. Ngai ndahoya mangĩkanyinamania Ona mburokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM. Basi tũrutanga thaa ici nĩ cihandĩte wega thaa 10 ng'arararararara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro hwaĩ-inĩ. Onjoria mwena wa Thika marenda thirikari gũthĩngĩcĩra ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Arutani arĩa mararongoreria kana marongerera marĩhi ma bithi mathukuru-inĩ ma cekondarĩ kũrutĩrwo mĩkana na mũtumia ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi. Boko ĩno tũmĩbangĩte nĩ ũndũ wa gũ create awareness nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩra bũrũri nĩ ũndũ nĩ kwagĩre na shortage ya short rains kwa nĩ gũkoretwo na kiangazi. Moto umeanza hapo kitu kama saa 5. Nilipigiwa simu na watu wa mjengo ambayo wanajenga hapo pamoja na majirani, so wakanipigia wakaniambia kanisa pamoja na nyumba zimesha moto. Koguo mũrĩmi akĩrĩma kahũa arĩme e-assured atĩ gũtirĩ DSS rĩngĩ kana gũtirĩ kũrĩhwo mbia na M-Pesa tene wa tene. Tũrahoya thirikari ya county ĩtongoretio nĩ koti moja atũrorere ũndũ ũcio mũno, arie na andũ aya Eldoas nĩgetha mathondeke ũhoro ũcio wa maĩ matũhe. Rwa Mbagathi rumĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, rũĩ rwa Kadisi rumĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, no nĩ tũkoretwo na thĩna mũno tondũ njũĩ icio nĩ iroma. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa Kenya moigĩte mationete mũndũ ũgunĩkĩte na kĩgĩna kĩa nyota kĩrĩa thirikari ĩraheana kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Infotrack ũrĩa ningĩ wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana kĩa Kenya marĩ na ũtaũku wĩgiĩ mũbango ũcio. Ũthuthuria ũcio ningĩ wonanĩtie mũingĩ wa kaunti cia rũgongo na irathĩro rĩa bũrũri ndũrĩ na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ mũbango ũcio wa nyota. Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ũthuthuria wa Infotrack ũrĩa ũrahanĩkire Januari mwaka ũyũ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana kĩa Kenya nĩmaiguĩte ciĩgiĩ mũbango wa nyota na ũrĩa ũrongoreirie kũhe mbeũ njĩthĩ mbeca cia gwĩkũria. Gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana makiuga matimenyete ciĩgiĩ mũbango ũyũ. Ũthuthuria ũcio no wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa Kenya mationete mũndũ o wothe agunĩkĩte na mbeca cia nyota, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana gĩkĩruta wĩra atĩ nĩkĩonete mbeũ njĩthĩ mateithĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ. 78% of Kenyans are aware of the Nyota Fund. This time the government has done quite massive education and communication so that people are aware of this fund. Because if you realize only 3% not sure. Oroho gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana nĩgĩtĩkanĩirie na mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ thirikari kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ mũbango-inĩ ũyũ, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana makiuga mĩtaratara ĩyo ndĩarĩ na kĩhoto. So 11% applied, but they were never selected. 52% of, yes, they are aware, but they don't know who has ever interacted with that fund. 36% reported yes, they've had either them or someone they know. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 77 harĩ igana kiugĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 kĩrĩa kĩraheo mbeũ njĩthĩ nĩ gĩkũmateithia na njĩra nene gwĩkũria na njĩra ya gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana gĩkiuga kĩgĩna kĩu gĩtingĩigana gũkinyanĩria iroto cia gwĩkũria. Andũ nĩ mũciĩ gũtugina ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Gĩkundi kĩa onjoria kuma mwena wa Thika nĩ gĩtabanĩte icora rĩa kilomita 45 kuma Thika nginya gũkũ Nairobi nĩguo gũthingata thirikari ĩhũrane na ng'aragu. Onjoria aya arĩa mendaga irio nyũmũ oho ningĩ nĩ mathingatĩte mũingĩ gwĩkĩrĩra kũgetha maĩ ma mbura nĩguo makarĩma namo hĩndĩ ya riũa. Amwe na ũguo nĩ morĩtie thirikari kũhũthĩra matinga ma rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS kwenja ndemu iria ingĩhũthĩka kũgetha maĩ matũũra-inĩ. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kwa marĩtwa nĩ Morris Mũnene. Gũkũ ĩno tũmĩbangĩte nĩ ũndũ wa gũ create awareness nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩra bũrũri, nĩ ũndũ nĩ kwagĩire na shortage ya short rains, ko nĩ gũkoretwo na kiangazi. Nĩ gĩkundi kĩa onjoria 10 kuma mwena wa Thika arĩa matabanĩtie icora rĩa kilomita 45 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi nginyagia taũni-inĩ ya Thika, marĩ na rĩtana kũrĩ thirikari kwanjĩrĩria kũrekereria irio iria cirĩ makũmbĩ-inĩ mayo nĩguo gũthaitĩra mũingĩ ũrĩa ũng'etheirwo nĩ ng'aragu rĩrĩ riũa inene rĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Tondũ harĩa tũkinyĩte ta rĩu mbembe nĩ cianjĩtie kũrehe thĩna, tondũ ona kũrĩa tũragũra akorwo nĩ ta kitare tũrathiĩ twatũma ngari citũ igacoka itarĩ mbembe, na nĩ tũroria thirikari ĩgĩkorwo ĩna mbembe igĩte cereal board ĩtwĩtĩkĩrie tũgũre nĩgetha tũhote kwenderia andũ aitũ matikanyitwo nĩ ng'aragu. Matongoretio nĩ Samson Njau, onjoria arĩa magũraga irio nyũmũ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro magwĩte atĩ kuona irio nyingĩ nĩ cirathũkĩire mĩgũnda-inĩ, Akenya aingĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũhobanĩrio nĩ ng'aragu makiuga oho mathogora ma irio cia mũthingi maya kwambatĩra. Nĩ tuonete kũndũ kũingĩ na gũkũ mwena wa Garissa, tukona ng'ombe igĩkua, tukona ona gũkũ gwitũ ona mwena ũyũ wa Central ko andũ no mahũtĩte. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũkugĩte twambĩrĩrie rũgendo rũrũ nĩgetha ona kĩonereria thirikari kĩonereria kĩega atĩ kwĩna ũgwati mũnene wĩ mbere itũ bũrũri wa Kenya, ũguo meharĩrie na irio na meharĩrie gũteithia andũ aitũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao mathingatĩte a Kenya kũhĩmbĩria ũgethi wa maĩ ma mbura na kwanjia gwĩcũrania njĩra ingĩ cia ũrĩmi amu ũrĩmi wa mbura mahinda-inĩ maya ndũrehokwo. Tũrahoya thirikari itũ tondũ ĩna ũhoti wothe na mena matinga ma kwenjera andũ maĩ, menjere andũ maĩ nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna ũrĩmi tondũ twategemera mbura tũrona mbura gũtirathiĩ wega, no thirikari ĩngĩhota gũtwenjera maborehole ĩgĩtwethagĩra mademu nĩ tũkũhota kũrĩma na andũ aitũ matigũkorwo makĩnyitwo nĩ ng'aragu. Ndĩrona andũ meharĩrie na ũhoro wa kũgũra irio tondũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu, nĩ kwĩna ng'aragu tondũ ona rĩu so far mbembe rĩu thaa ici nĩ ciambĩtie gũthiĩ igũrũ, ona mboco nĩ ciambĩtie gũthiĩ igũrũ, ũguo tũroria ona andũ still meharĩrie na mũndũ kĩrĩa enakĩo. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte icora rĩrĩ nĩ rĩa bata harĩ mĩĩrĩ yao rĩrĩ kũgĩte na kuongerereka kwa mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ta kũhaica gwa thakame na mĩrimũ ya cukari gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyamaria Akenya. Wa kerĩ tũkarongoreria akorwo nĩ ta arũme a marika maitũ nĩ marakorwo mena mathĩna ma pressure nĩ ũndũ wa gwĩciria mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa thukuru ciana na tũgeciria maũndũ maingĩ mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũmagarĩte na tũgathiĩ woko ĩno nĩ tũrateithia mĩĩrĩ itũ ona tũkoria athuri a marika maitũ matũjoini na nĩgetha mahote kũjenga mĩĩrĩ yao. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani nĩarutĩte mũkana kũrĩ arutani anene a mathukuru ma senior school arĩa maretia aciari a grade ya 10 mbeca makĩria augĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF nĩ kĩrathĩngĩcĩra marĩhi ma kũgũra itĩ cia arutwo mbeca iria arutani acio anene maregwatia gwĩtia aciari. Akĩaria rĩ mwena wa Sachagwan hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra cia kũhe ũthiũ mwerũ thukuru wa mũthingi wa Gunzu oigĩte mũrutani ũrĩa ũkũnyitĩkana arĩ ũgwati-inĩ wa gũtigithio wĩra na uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa kamishna gĩcigo-inĩ kĩu Jackson Ole Chuta ũrĩa ugĩte arutwo makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana nĩ marĩkĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ ma secondary mwena ũcio. Nataka kupatia onyo walimu wa grade 10 and especially head teachers wa JSS in grade 10. Wanafunzi wakienda grade 10 mnaitisha lockers. Mnaambiwa watoe shilingi 4500 ama watoe shilingi 5000 ili wakuwe na ili waende na lockers. Hiyo ni kweli ama ni uongo? Tafadhali walimu, kama shule yako ya JSS haina lockers za kutosha, upige ripoti kwa ofisi yangu pale CDF. We will provide for those desks for all those students. There should not be any parent in Molo constituency asking for a parent kuchukua locker kupeleka shule ili mwanafunzi asome. We are going to provide for all those lockers in all our schools. So tafadhali, wana DCC, ukisikia mwalimu ameitisha locker, chukua yeye weka ndani, kwa sababu hiyo ni ukora. Tũingĩre mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩa marĩ rungu rwa thothaitĩ ya gĩthĩi gĩa Komothai nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa mekĩtwo thũgũrĩ-inĩ ya kahũa. Makenereire mwerekera wa kũrũgamia ũrĩhi na njĩra ya thimũ makiuga mũbango ũcio nĩ ũngĩraninire thothaitĩ nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi acio moigĩte marĩ na mwĩhoko wa kwandĩkithia baita ũrĩmi-inĩ wao makĩenda thirikari ĩtheme kũhĩngĩcwo nĩ mburũka iria itarĩmaga kahũa. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wao mwaka mwena wa Komothai Gĩthũngũri ta ũrĩa Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratũmenyithia. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao wa mwaka, arĩmi a kahũa arĩa mathĩagĩrwo kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩa Komothai Gĩthũngũri nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa makoretwo mekĩtwo harĩ thũgũrĩ ya kahũa. Ĩyo ya DSS koguo mũrĩmi akĩrĩma kahũa arĩme e assured atĩ gũtirĩ DSS rĩngĩ kana gũtirĩ kũrĩhwo mbia na M-Pesa tene wa tene. Arĩmi aya magĩte na mwĩhoko wa kũrĩma kahũa na gũgacokia harĩa magethaga na kwendia na gũthondeka baita, makĩendekithia hamwe na mangĩ ũrĩmi ũyũ kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwega kuma o mũgũnda-inĩ nginyagia ndũnyũ-inĩ cia kwendia kahũa gaka. Thaa ici ũngĩrora nĩ ũrenda fertilizer, ũrerwo fertilizer thirikari nĩ ĩkĩtwo ĩgakauga nĩ subsidized fertilizer, no nĩ arĩmi aigana mangĩruta ciringi 2500 mathiĩ magũre. No nyende kũria thirikari ĩtware fertilizer factory na akorwo nĩ DSS ĩkarikava fertilizer bei ya akorwo nĩ ta Komothai yanengerwo fertilizer mbeca icio ikarikavirwo through DSS. Atĩ kahũa gothe no kagũrĩirwo thĩinĩ wa society kana thĩinĩ wa ithĩi, ĩyo nĩyo ĩngĩgĩkorwo gĩkĩhonia kĩrĩa kĩega mũno thĩinĩ wa mũkohoro ũcio wa kahũa. All the CCTVs. Atongoria ao makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere kũgũithagũithĩria arĩmi aya thogora wa ndawa iria mahũthagĩra kũhuhĩrĩria tũtambi na tũrũgi hamwe na bataraica. Wakiri Phyllis Wangui akĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũnyitĩrĩra arĩmi a kahũa makĩria. Mfumo ũyũ wa DSS na M-Pesa kũrĩha mũrĩmi direct nĩ ũrakorirwo ndũrateithia mũrĩmi, koguo tũkera thirikari ĩrore mũno ũhoro wa cooperative na kũrĩha arĩmi ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo arĩmi aya makorwo mena ũhoti makongerereka nginya makarĩma makĩria na magakĩhota gũthiĩ na mbere. Ũrĩmi ũyũ wa kahũa ũrakoretwo ũgondereire na arĩmi kunĩka guoko kumana na thũgũrĩ ya kahũa na ũici wa kahũa karĩkia kũmithio kũiywo na makinya marũmu makaga gũkinyũkĩrio ekũĩrwo rĩu makĩarahũra mwĩhoko wao. Ũcio rĩu nĩ thoko ĩrĩa ĩtagwo thoko ya mũrango wa thutha, nayo nĩ ĩra affect arĩmi mũno tondũ nĩ mararĩma na kĩo. Security gũkũ ithĩi-inĩ na society ĩgakorwo ĩgitĩre, no rĩu thĩinĩ wa mũgũnda nakuo rĩu nĩkuo gũcokete kũiywo ũhoro wa kahũa, koguo nĩ karahũrũrwo. Na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire itigekĩrwo harĩa mũrango-inĩ peke yake, ciĩkĩrwo kona ciothe tondũ aruti wĩra aya twĩnao haha othe, arĩmi aya othe nĩ mararuta mbeca ciao nĩgetha ma make sure security nĩ njega. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Komothai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali nĩokĩrĩire ambunge a gĩcũa-inĩ nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ gũtiganĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hamwe na ũguo nĩorotete mĩnĩsta wa wenji wa mahiga ma goro Ali Hassan Joho akiuga ndarĩ wĩra arutĩire mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. O ningĩ nĩeranĩire gũthiĩ na mbere kũrũgama na mũingĩ wa gĩcũa-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Unatuma wabunge waseme ati wewe ni kingpin. Hawa wabunge waambiwe mimi ndio kingpin wa maskini hapa Mombasa. Ni mĩario ya mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha nĩwe Mohamed Ali agĩũkĩrĩra minista wa wenji wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ali Hassan Joho nĩ kĩrĩa oigĩte ndarĩ wĩra arutĩire mũingĩ tiga o kwĩhũrĩra ndebe gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ. Si amekuwa gavana hapa miaka 10, amefanyia nini wananchi? Si amekuwa mbunge wa Kisauni, amefanyia nini wananchi? Amekuwa waziri msaidizi, amefanyia nini wananchi? Na hata sasa hivi ni waziri lakini hakuna kitu wanafaa. Oho mũhathiĩte na mbere na kuga ambunge a gĩcũa-inĩ makoretwo magĩthũngũthĩra rũgambi rwa rwĩmbo rwa gĩũteti rwa mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto mategũtetera mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. Hamuwezi kuwa kila mara mkikaa munapanga tumbo zenyu, hamujengi chochote. Rais akija hapa Mombasa hamumwambii munahitaji hospitali, hamumwambii munahitaji viwanda, hamumwambii munahitaji maji, stima. Leo Mombasa haina maji, hamwambii rais chochote. Akija hapa rais munasema oh, rais wajua sisi ukisimama nyuma ya Joho tuko na wewe. Kwendeni huko. Mĩario yake yũkĩte thikũ nini thutha wa ngwatanĩro ya mbunge ya gĩcũa-inĩ kuga Hassan Joho abatie kũneo mũthĩgi wa ũtongoria wa kũrũgamĩrĩra ambunge a gĩcũa-inĩ. So one of the deliberations, Waziri Ali Hassan Joho must be on that negotiating table. We have come together this time as coast people, not as party. Badala wajenge shule, nasikia wanazunguka zunguka, wanaita wamama, kila mama anapewa pakiti ya unga, alafu wanasema sisi ndio viongozi. Hiyo unga kuleni kwa fujo. Hiyo ni pesa yenu wameiba. Wamekataa kutengeneza hospitali, wamekataa kujenga barabara, wamekataa kuandika vijana wenu kazi. Kuleni hiyo pesa kwa mpigo, na siku ikifika pigieni handsome boy. Waambie hichi chuma cha reli. Mohamed Ali athiĩte na mbere na kuga ndaragũagũa harĩ gwetha ũtongoria wa kaunti ya Mombatha. Waungane wote, tena nawataja kwa majina, siogopi. Wewe Abu Joho, wewe Joho, wewe Harub, wewe Sarai, wewe Abdul Samad, wewe yeyote atakayeungana na wao waje, nataka wafike 7 wakuja wapambane na mimi na jeshi yangu ya nchi kavu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Andũ ethĩ nĩ morĩtio metheme kũhũthĩra ndawa cia kũrebia iria ikoretwo igĩthinĩkania mĩtũrĩre yao. Mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko Katwa Kĩgeni nĩwe wĩkĩtie mũgambo ũcio akĩenda andũ ethĩ mekuruhanie na maũndũ mangĩ maguna mĩtũrĩre-inĩ yao. Nake mwandĩki mũnene wa tene wa ngwatanĩro ya arutani ya NAT Wilson Sossion nĩorĩtie thirikari kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC kuongerera mũigana wa arutani bũrũri-inĩ arĩa marĩtie marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbũgua aratũmenyithia. Mũcirithania Katwa Kĩgeni nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ metheme na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia hamwe na kwĩnyitithania na arĩa macihũthagĩra nĩgetha mĩtũrĩre yao ya thutha ĩgakorwo ĩrĩ mĩega kuona andũ ethĩ aingĩ moraga nĩ gwĩka ũrĩa arĩa angĩ mareka. My strongest advice is that if you've been told that an addiction, that this thing is bad, the best thing is to avoid going in that direction. And the general addictions we generally have to deal with is alcohol, smoking, whether you're smoking cigarettes, tobacco, shisha, bang, taking bang or marijuana, taking miraa, prescription drugs, cocaine, heroin. It all starts with a temptation to test and feel what it feels like. And my very strong advice to you today is that please don't allow yourself to go that direction. Kĩgeni arĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya thukuru-inĩ wa anake wa Tenwek nĩ ũrĩa thukuru ũyũ ũkoretwo ũgĩka wega igeranio-inĩ ciaguo na gũtũgĩria arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ wĩra mwega makoretwo makĩruta mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Seneta wa Bomet Hilary Sigei. I oversight on use of public resources. I am aware that every coin that has come from the parents, from the national government has been put into good use. That is why we are still comfortable to associate with you and to support you. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa arimũ kĩa KNUT nĩwe Wilson Sossion akĩũria TSC ĩtigĩrĩre nĩ yarehe arimũ aiganu thukuru-inĩ ũyũ kuona gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa arimũ nĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ aciari na TSC mahete arimũ 64 tu. TSC did not post the required number of teachers to this school. That is a challenge for me and Hillary. Mimi and the senator will deal with that. The teacher question to improve performance in this school is my business, Wilson Sossion and Senator Hilary Sigei. So that you boys, you can have not 64 teachers by TSC, but all the 116 teachers. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma thukuru-inĩ wa Tenwek kaunti-inĩ ya Bomet, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Mũthia mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 35 nĩ akuire thutha wa kũhĩra nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Ngina Road rĩrutandagũrĩtie mũhuro gũkũ Nairobi. Ũhoro makĩria ugĩte mwaki ũcio umurire nyũmba-inĩ icio cia gũkomborithia thaa 5 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana rĩrĩ mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya siri. Moto umeanza hapo kitu kama saa 5. Nilipigiwa simu na watu wa mjengo ambao wanajenga hapo pamoja na majirani, so wakanipigia wakaniambia kanisa pamoja na nyumba zimeshika moto. Tumepoteza mama ambaye ni mmoja hapo jirani wetu, na tumepoteza pia vitu za majirani pia. Nditagwo Simon Ndung'u Karanja ni mwaki umĩrire nyũmba yarĩ no ngĩigua rĩu mwaki ũcio ndũramenyekana kũrĩa umire rĩu makaya marĩa ingĩenda kũigua thirikari ĩgekinyagia handũ hinahi maũndũ mangiumĩra. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Dagoretti ya mũhuro nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ĩtheranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22